Cowboy. Twĩna ngobia o mũndũ yake yake teno tũra. Tambai mũmũrie ũhoro wĩgiĩ kũmenya nyũmba ĩno kana nĩekũhota ta mũrie kĩũria kĩmwe njũkĩ. Ĩni. Mũrie njũkĩ. Harĩ ũndũ ũgũkũria. Nyũmba ĩno wakĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba James Kagoni ĩ manyitĩte na Promito ĩ. Nĩ ũrĩ ũhotaga kũmĩiga ĩrĩ theru. Ĩĩ nĩ tugire ũguo ũcio twarĩka tiga gũcoka na. Nĩ ũhotaga kũmĩihũria na ikoni, nĩ ũhotaga kũmĩthambia. Ĩni. Ũkamĩiga ĩrĩ theru. Ĩni. Ta gweta ũrĩa ũrĩthambagia. Ũrĩa ĩthambagio. Wambagĩrĩria atĩa? Ta ũrĩa ĩgĩthambagio nyũmba. Ai. Ĩkaigwo ĩrĩ theru. Nĩkĩ kĩratũma andũ magĩe na nganja nawe? Matina nganja. Reke ngũrie kĩũria. Reke ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Nyũmba ĩno ũkorete ngĩrĩa mbeca cigana? Mbeca no ĩrĩ nyingĩ mbeca. Mbeca cigana ũguo? Mbeca cia nyũmba nĩ itingĩtarĩka. Mbeca cia nyũmba rĩ. Gũtirĩ mbeca itangĩtarĩka. Mbeca cia gũtarĩka ithimagwo na kiro. Aca tiga itheru wĩra-inĩ, tiga itheru. Akũrie nyũmba nĩ ta mbeca cigana ĩno? Nyũmba nĩ na mbeca nyingĩ. Ũramĩhe mbeca? Ĩĩ. Nding'athĩtie. Ũngĩkĩng'athĩria ũkaha ũrũgame haha gatagatĩ. Aikaraga. Ũrĩa mũiguaga ũkĩrwo aikarage njaga nĩ mwakĩona gũkũ. Aikaraga atarĩ nguo. Aikaraga arĩ mũna nĩ master. Nĩ ũrugarĩ, kwĩna rugarĩ kũndũ kwĩna mbura. Ruga. Ĩĩ. Ĩĩ. Gaka gakobia rĩ. Nĩko ndamuonete nako rĩa mbere. Nĩko nako Mombo Coast. Ĩĩ. Gatigaga kau hau. Ĩĩ. Tũkĩnyitia andũ ũgeni mũciĩ ũmere rĩu mũigue me mũciĩ na ũmere mũndũ ũngĩenda haha gwĩteithia na kĩ. Mũndũ ũngĩenda gwĩteithia tuonana harĩa thutha. Ti mũndũ ũrambagĩrĩria gwĩteithia, amba ũnyite andũ ũgeni. Mũndũ ambaga kũgeithania. Ambe ũkĩgeithia. Ĩĩ niĩ ndetwo Wanjeri na gũkũ nĩkuo mũciĩ njiarĩirwo. Ĩĩ. All right. Gũkũ nĩkuo gwaku rĩu. Ĩĩ gũkũ nĩkuo gwakwa. Ĩĩ. Mũndũ aigaga ndĩtagwo marĩtwa na ũkaiga gwitũ nĩ kũna, nĩ ndamũgeithia, nĩ ndamũnyita ũgeni. Gwitũ nĩ gũkũ. Ambĩrĩria nĩ ndakũgeithia. Na wĩgwete rĩtwa na. Nĩ Wanjeri, ndakũgeithia mwĩroreri wa mbica icio. Ĩni nĩ Wanjeri. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Marĩtwa maku mere atĩrĩrĩ, cokera thutha wakwa. Nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri. Ndakũgeithia we mwĩroreri. Nĩ njĩtagwo James. Nĩ njĩtagwo James. Kamũigua. Kamũigua. Chairman wa baratha. Chairman wa baratha. Gũkũ nĩ gwakwa mũciĩ. Gũkũ nĩ gwakwa mũciĩ. Na nĩ ngũmũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene. Na nĩ ngũmũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene. Rĩu mũciĩ ũyũ mũrona haha thutha. Mũciĩ mũrona haha thutha. Nĩguo wakĩtwo nĩ Promito. Nĩguo wakĩtwo nĩ Promito. Ũgĩakĩrwo chairman wa baratha. Ũgĩakĩrwo chairman wa baratha. Na ndĩna gĩkeno mũno mũno mũno. Ndagĩkeno mũno mũno mũno. Nĩ gũkorwo ndĩna mũciĩ ũyũ. Nĩ gũkorwo ndĩna mũciĩ ũyũ. Nĩ ndĩharĩirie kũingĩra mũciĩ ũyũ. Ndĩharĩirie kũingĩra mũciĩ ũyũ. Na gĩkeno kĩnene mũno. Na gĩkeno kĩnene mũno. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia. Na kwĩna maũndũ maingĩ ngũtiga. Na kwĩna maũndũ maingĩ ngũtiga. Wa mbere nĩ ngũtiga ngũtiga gũkoma na kũu nja. Ĩĩ, itagĩkomaga nja. Ndirakoma nja hakuhĩ 56. Ndirakoma nja. Ndirakoma nja. Nĩ ndĩigaga mũciĩ ũyũ wĩ mũtheru. Nĩ ndĩigaga mũciĩ ũyũ mũtheru. Hingo ciothe mwacera mũkonaga nĩ kũndũ gũtheru. Hingo ciothe mwacera mũkonaga nĩ kũndũ. Nyũmba ĩno ndĩngĩingĩra mũndũ mũrĩu. Nyũmba ndĩngĩingĩra mũndũ mũrĩu. Tondũ nĩ ngũtigana na njohi. Aca njohi aca ndigũtigana. Njohi ndigũtigana nayo. Ĩĩ nĩ ũgũtigana. Ndikwĩra maheni. Ngwĩra ũrĩthie ũira ũrĩa. Thigara. Thigara nĩ ndingĩtiga. Thigara. Thigara njohi icio ndingĩtiga. Kawakĩmaka na nĩguo ndingĩtiga. Ici aca. Mũciĩ wothe nĩ ũkũingĩria njohi. Ai, kanjohi kĩnyuagwo ũguo. Gakĩnyuagwo na kĩrĩa. Ĩĩ. Njohi ndĩnyuagwo ũguo. Ĩĩ. Jimmy. Ũrĩnyuagĩra gũkũ thĩinĩ? Ah, gũtikũ tũtangĩnyuo na gũtikũ njohi itangĩnyuo. Nyũmba. Nĩ kana nje harĩa ũkwenda. Ũtangĩikeka atĩ? Atĩa? Kana ũkĩambe ũgĩcitige kahinda kanini. Aca nĩkĩo ũrakĩnjĩra ndige. Rĩu nakwa nĩ gũkũjũkĩra na gakirathi nyambe merie. Kĩbuti kĩu gĩitĩke. Kĩrĩkũ? Ĩni kĩu ndĩnakĩo. Ko ũkĩhonagia na mbarothi? Ĩni kĩra kabarothi. Nĩko ũhũthagĩra? Rĩu rĩ, nĩ ũrĩthambagwo mũthenya ithe wa Njeri? Ngagĩthamba mũthenya atĩa? Ti kahinda magĩkinya. Thutha wa kahinda kaigana atĩa? Aca ũrĩa mũndũ ethambaga. Kaĩ wĩthambaga ihinda rĩigana atĩa? You. Gũkũ tuoka mwako-inĩ mugaga Jimmy ndakaga. Nĩ ndetĩkia nĩ wakaga agĩkorwo wĩna karĩa kang'orang'ori. Ona nguonete ta hena kĩongo kĩa mũndũ thĩinĩ kĩrathiũrũrũkio. Ta tũrathĩa mũtwe wa mũndũ. Tũrathĩa mũtwe wa mũndũ. Eh. Rĩu ona thĩna cionagwo nĩ arũme. Imagine anake aya mararuta wĩra macoke marĩrwo bĩa. No mũkorire nginya kwao. Mandakwĩra. Yes. Nĩ ũkũmũbuata. Karibu sana. Ehe. Gũkũ rĩu twĩ mwena wa Ruiru. Ĩĩ. Nĩ ndĩrendaga wone site ĩno tondũ nĩ wonete mũndũ akĩũria. Ĩĩ. Haha nĩ tũraka it's actually a 5-bedroom house. Ehe. It's actually a 5-bedroom house. Ĩĩ. Nĩ waririkana nyũmba ĩrĩa twathire Kitengera? Ĩrĩa twathire na mũthuri ũrĩa waugire kũrĩa kwa Optiven. Kũrĩa kwa Optiven. Actually kũu kwa Optiven rĩ, tũgwĩtaga Happy Gardens. He mũthuri twathire nake akiuga ndĩrenda o ta ĩno. Exactly like that. Akiuga amĩonagĩre rũraya, agĩũka akĩmĩona nginyagia gũkũ ĩ confirm. Rĩu tũkĩihũria maratathi mothe, akĩhingũra account na arathondekerwo paperwork yake nĩ mũndũ wĩtagwo Tasha. Tasha nĩwe account manager wake. Okay. Na aragĩa project manager wake, project manager wake etagwo Engineer Mashira. Mena mũndũ gwĩtwo Benjamin. Ũrenda ta ĩno? Nĩkuo gũkũ. Okay, rĩu nĩ yambĩrĩirie. Rĩu nĩwe ĩno, nĩ hĩndĩ rĩu tũramĩambĩrĩria nyũmba ĩno. Nĩ ngwendaga ũmĩone ĩkĩambĩrĩria nĩgetha ũkamĩona ĩkĩrĩkĩrĩra. The only difference, nĩ wona cuma iria twĩkĩrĩte? You can check nginyagia the provision ya steel ũrĩa ĩhana. Wa mbere rĩu mũthuri ũcio ndarĩ gũkũ. Ndoĩ thĩna ũrĩa tũrarĩra haha. Ndarĩ gũkũ, ndarĩ na ũhoro. Ona thimiti ĩno tiwe ũgũrĩte. One ĩroiywo, ĩroraga kũiywo, ũcio ona ti thĩna wake. Bata we nĩ akona nyũmba yake ĩrũgamĩte. Aranjĩraga rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kũgata tigiti wa gũgoka kũreceive nyũmba ĩyo. Rĩu nyũmba ĩno rĩ, he kĩndũ kĩmwe tũcenjetie, tũracenjia. Nĩ ũririkana nĩ augire nĩ arenda swimming pool igũrũ, harĩa igũrũ. Nakĩo ndaramĩenda thĩ, arenda swimming pool harĩa igũrũ. Ũngĩrũthĩrĩria haha ũguo rĩ, he handũ twĩkĩrĩte cuma nyingĩ mũno. Rĩu hau rumu-inĩ ĩyo kwambata rĩ, nĩho swimming pool ĩgakorwo. Ĩgũkorwo ĩthiĩte ĩrĩ igũrũ. So already ũngĩrũthĩrĩria structural drawings citũ rĩ, nĩ tũ over provided. You don't need all this. No tũthiĩte extra nginyagia gwĩkĩra a concrete wall. Yambate nginyagia igũrũ ĩhũndĩte maĩ marĩa me kũrĩa igũrũ. We ndoĩ ũguo. So na ndarĩ gũkũ. Ũguo maĩ nĩ maritũ. Maĩ nĩ maritũ mũno. So no nginyagia ũmenye ũrĩa exactly ũrĩa reinforcement ũkũmĩkĩra nĩ ũndũ wa gũkua maĩ macio. Rĩu rumu ũguo mwakĩona twaritũhĩrwo nĩ maĩ tũkĩenda kũmaruta athuri mũgatũ understand. Ke mũndũ ũcio ahũmũke. Andũ makamenya rũciũ tũtiraria ũndũ ũmwe. Rĩu nyũmba ĩno rĩ, so mũthuri ũyũ rĩ, no project yatũheire. Atwĩra tũmwakĩre. Ndoĩ ũhoro wa maĩ maya, ndoĩ ũhoro wa aya nĩ aũ, magũtinda kũ, macini ici, nĩ maya, marĩrĩhwo nũ, mũrĩrĩkanĩria nao atĩa. Na ndarabataraga mbeca ciothe, arabataraga o kũrĩ 30%. Kũu kũngĩ tũmenye nĩ atĩa. Agĩũka akĩhingũra construction account, tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ, onake aciĩkĩrire o kahora o kahora, akiuga ndĩrona icio ta iciganĩte, ambĩrĩriai wĩra. Rĩu tũraria nyũmba akoya. Rĩu we agoka kuoya nyũmba. Agoka kuoya rĩ. Rĩu twamũnengera arenda gũkorwo nĩ ya kwendia. Arotwara kũ? Aro ũrĩa ngwĩka atĩ. Ĩna swimming pool yake igũrũ, ĩkũrĩkĩrĩria ũguo. No nĩ ngwendaga wone the foundation works ũrĩa ciĩkĩrĩtwo. Wone rĩu haha hena nginyagia concrete works, wone nginyagia reinforcement. Wone already nĩ over provided nginyagia cuma iria twĩkĩrĩte. Na tũreka ũguo wothe nĩgetha rĩu tũgerie kũ beat kĩndũ gĩtagwo program of work. Tũgerie tuone atĩ tũtigĩrĩre atĩ hena time ya mwenda kũmũrĩkia na ihinda igana atĩa? 6 to 8 months. 6 to 8 months we should be done with the site. Nigetha nake oke agĩkĩre maũndũ marĩa arenda kuo. Agĩũke agĩtubũre ũguo ũguo. Ndamũragia nginya wĩ njaga. Gwakwa ndũkũnjathĩra. Nĩ akere mwana ũcio. Rĩu ĩno nĩyo twĩtaga substructure works. Nĩ hĩndĩ irekwo. Rĩu this is part of the substructure work. Ũguo rĩu kuma excavation ya wĩra ũyũ gũka gũcoka gwĩkĩra nginyagia cuma ici na nĩ tũramwĩkĩrĩra nginyagia perimeter wall, boundary wall ĩgũthiũrũrũka ũguo nĩgetha kĩa gĩkĩ kĩrigĩrie. Na ndacokire kũigua ngo ici no ta ciake Ũguo twahota kũmwakĩra oro ĩngĩ na ĩngĩ. But see what we normally say, the peace of mind. Rĩu ndĩ na maũndũ macio mothe. Gũtirĩ mũndũ ũrĩmũhũrĩra hwainĩ amũrie tũkwendaga ũrĩhe andũ aya. Akiuga atandũmĩra list nĩ aigana matũma. Gũtirĩ kana rĩrĩ akĩrora kana nĩ andĩkĩrwo excess. Kana nĩ andĩkĩrwo excess. Tondũ ithuĩ rĩrĩa twamũheire BQ tũkĩmwĩra cost nĩ ĩno, rĩu nĩ twatigana nake. Twamũnengera BQ nĩ ĩno ĩ, cost nĩ ĩno ĩ, 30% cianyu nĩcio ici ĩ, account manager wake nĩ Tasha ĩ, no ũrĩmũikagĩria mbica akamuonia tuma gũkũ. Tarĩu ũmũthĩ nĩ warĩmũikĩria. Tarĩu ũmũthĩ nĩ warĩmũikĩria amwĩre rĩu nĩ tweka substructure work, nĩ twakoroga, cuma nĩ twekĩra na all that. Rĩu twĩtigĩtie gwĩkĩra slab ya igũrũ, wona twarĩkĩrĩria slab ya igũrũ twambĩrĩria gwaka mahiga namo twambĩrĩria kwambatania namo twĩke all those kind of things and then we are good to go. Yes. Thank you. These are ĩno nĩ nyũmba ingĩenda kũrũmĩrĩra tondũ mũthuri ũcio nĩ ũikarĩte twakĩrĩkanĩire nake. Rĩu tũkĩmũtwara nginyagia kũrĩa. Ona ũyũ rĩ, ici 150,000 tũraheana e thĩinĩ wacio. Nĩ aratigĩrĩirwo. No angĩhota. Angĩhota kũrĩha. Angĩhota na nĩ rĩu we nĩ wa rũni. Rĩu we party nĩ ya rũni. Angĩhota kũrĩha 1 million mbere ya mweri 15 April kana ekũrĩha igana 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 kana nĩ mũndũ agwĩtia kana ũrĩa arĩka nake system-inĩ nĩ egũqualify 150,000. Rĩu ta wĩyũrie atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa kangĩ nĩ ũkũririkana ithuĩ tũkwĩra tũtitinda tũgĩka variation as far as title ĩrĩa ũratũhe nĩ ya kĩa tondũ twaciumaga kĩa gĩkĩ rĩ mwaka ũrĩa tũraka haha rĩ wĩna value nĩ mwaka wa kuma mirioni 10 na kĩndũ. No rĩu kĩa gĩkĩ gĩtingiuma mbeca icio. Tũngĩramwĩririe atũhe security kũrũgamĩrĩra ũguo rĩ no akorwo atarĩ nayo for now for whatever reason. No rĩu wona twaka rĩ gĩkĩ nĩ gĩkũ achieve value ĩyo. Ona kuma ũmũthĩ akorwo kĩrarĩ kĩa value ya mirioni 1 rĩu nĩ makĩria. Rĩu nĩ gĩthiĩte kĩongererekeire. So tũga simplify ũguo. Gakorwo athiaga bengi kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩramwĩrire nĩ atĩ ũndehere security ĩiganaine na mbeca icio ithuĩ tũgũgũkombithia. Ũguo bengi ĩrakora wethe security ya mirioni 10 na kĩndũ kana makĩria ĩkĩrĩte mbeca iria ũgwĩkĩra haha. No ithuĩ tũtiretia tũtiretia ũguo tũrakora tũheo. Wa kerĩ ti ithuĩ twamwĩrire acagũre kĩea gĩkĩ. Tũra imagine ũguo ithuĩ tũtiraka kũndũ kũngĩ tũkwĩre ũke wende nyũmba icio. Ũgwaka kĩea gĩaku. Tũraka kĩea-inĩ gĩaku. Na yakwa ũrĩa we ũrenda. Na we ũrĩa ũrenda. Na ithuĩ tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire ende gũkũ Rũirũ kana ende gĩkĩ gĩa kona. Tutire, you know, we don't even care about all that. Kĩrĩa gĩatũmire ende gũkũ tũhe kĩu ũtuonie kĩea nĩkĩo gĩkĩ ũtũnengere title ĩkũrũgamĩrĩre 70% yo ĩtige kũikara nyũmba ĩtegũgũteithia tondũ no ũhote kũraise 30%. Rĩu mbeca iria ararĩha o mweri rĩ tondũ ndĩrona ta ararĩha makĩria rĩ ya iria nginyagia twĩkĩrĩte agreement-inĩ itũ nake rĩ icio rĩngĩ ndangĩaga. No ici nyingĩ rĩ ona gakorwo ararĩ nacio rĩ ndũĩ wĩra to mwako. Wĩra to mwako nĩguo. Wĩra to mwako no korwo kũrĩ andũ athomithagia no korwo narĩ kũndũ kũngĩ araka no korwo narĩ ma mortgage arĩhaga kũrĩa aikaraga. Nena maũndũ mangĩ marĩa athuri makoragwo namo. Kana we ndũkoragwo namo. Ũcio nĩ wa kanitha. Ona tiga wa kanitha ona bishop no arĩ maũndũ make. Kaĩ ndagweta nĩ marĩkũ? Maũndũ nĩ maingĩ no akĩre ciana no akĩre andũ manyũmba ũguo. No rĩu rĩ nyũmba ĩno by the way rĩ yonetwo nĩ mũtumia wake nĩwe wamĩcagũrĩte na akerirĩria nyũmba ya mũthemba ũcio na akona ũrĩa ĩhana akiuga ndĩrenda rĩrĩa njikĩirie kabica akiuga tanyoni na akĩonete nyũmba akiuga tanyoni he nyũmba na ngĩmũtwara nyũmba cigana ũna ici twakangĩte tondũ ndeciragia tokorwo ndaronete wega ngĩmũtwara kũndũ kũigana ũna twatigana nawe harĩa Kitengela ndamwĩrire no wende kuona ĩngĩ akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tuone athiĩ akiuga o ĩrĩa tondũ nĩonire ĩngĩ haha Juja nĩonire ĩngĩ haha Membley tondũ ndeciragia no korwo rĩu mũndũ rĩu tondũ we gũkũ rĩ tũgĩcionere oro gũkũ tondũ what we normally say nĩ atĩ trust is our currency. Trust is our currency. Anjĩraga we ona ndatũĩ mũndũ ũrĩa watũĩ nĩ mũtumia wake agĩũka akĩmwĩra toka wone andũ aya makanagĩra na marauga ABCD rĩu arona ũhoro ũcio ũhũthĩte mũno mũno makĩria na aranjĩra tũrĩkĩrĩria haha tũthiĩ handũ hangĩ he wĩra ũngĩ rĩu rĩ for that reason rĩ na ithuĩ nĩkĩo tũraruta wĩra mwega tũgekĩra nginyagia cuma iria we atangĩmenya nĩ cigana rĩu we no ũtire haha na ndũngĩmenya ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo cigana we ona ũngĩtira ũkĩrũthĩrĩria haha rĩ tũramenya ĩno kana nĩ D12 kana nĩ D10 kana nĩ D8 kana nĩ D16 kana nĩ kĩ no tũreka ũguo tondũ na ithuĩ nĩ tũkwenda atũhe ona wĩra ũcio ũngĩ na atũhe wĩra ũcio ũngĩ na nĩ tũkwenda rĩrĩa arĩ kũrĩa rĩ Wona yarĩkĩrĩra nyũmba njega rĩ akauga niĩ ndakĩirwo nĩ andũ metagwo na nĩ njũĩ ona mũrori nĩ aronio ĩrĩa athurĩte nĩ aronio ĩrĩa athurĩte tiga twakĩte wega rĩ ndangĩramĩcagũrire. You are very right. So noguo tũrakũrora onawe, take advantage of the season, hingũra construction account 0729506506 nĩgetha wambĩrĩrie na ofa ĩrĩ oho wekĩra mirioni ĩmwe 1,150 kuma tarĩki 15 March nginya tarĩki 15 April. Ambĩrĩria, take advantage of the season, hingũra construction account wambie gwĩkĩra mbeca, wambie gwĩkĩra mbeca na maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩrĩra. We he mũndũ ũkũhete 1,150? Gũtirĩ mũndũ ũhete. Ka he mũndũ arĩ wakũhe 1,150? Aca. Ngwĩraga tarĩu ingĩcioya thaa ici ndingĩgũtiga ũgĩka show ici. Ndiona biacara ĩngĩgĩtũma ngorwo ndĩ haha. Nyambe thiĩ ngahũthĩra icio. Na nĩ wekĩra ĩmwe ũngĩkĩra iria igĩrĩ rĩu nĩ ta kuo nĩ matatũ, wekĩra iria ithatũ nĩ mana ma 50, wekĩra iria ithano rĩu twĩ matandatũ. Ũguo ũngĩkorwo ũgĩkĩra 10 rĩ tũrauga almost wĩna mirioni ĩngĩ wahota kwĩ attractĩra. And it's a way ya kũnyita customers aitũ guoko nĩgetha mũndũ ndakaigua ta arake wika, aiguage gakorwo he mũndũ ũngĩ ũrahũra njeki rĩ. Atumia nĩ moragia rĩu ndũrĩ no guoko kũmwe, no niĩ maũndũ maya, no niĩ ndĩaka, no niĩ ndĩrora ũguo. Rĩu reke ũigue he mũndũ ũngĩ ũkũnyitĩte guoko akũrie we wĩna kĩ, na ithuĩ tũthiĩ ũguo as a way of encouraging even our customer maigue at least atĩ nĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Nĩguo mũno. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũramba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ rwatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, Gaturi nĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ gũkũ nĩ Mathioya. Kwa Jimmy, Jimmy nake nĩwe ũtũkire nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũkũ nĩ kwao. Na andũ acio ũrona magĩthiĩ. Ĩkai master ũnyua thigara? Oh, nguonete ndogo ya kuma thutha. Yes, Jimmy. Thank you. Ũhoro waku? Kwega mũno. Karibu sana gũkũ ũguo gwĩtagwo Mathioya. Kwa Wanjeri. Nĩkuo tũrĩ. Gũkũ nĩkuo tũrĩ kwa Wanjeri. Na gũkũ nĩ kwa Wanjeri. Gũkũ tĩ kwa Wanjeri nĩkuo tũgakorwo na ũthoni. Nĩwe ũragũrwo. Aragũrwo ndũ. Atha icio hana atĩa? Nĩ kwega mũno. Na tũrĩ o kuo wega. Ngeithi nyingĩ. Ngeithi nyingĩ. Ngeithi nyingĩ. Wamũkĩre ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Grace City. Grace City mheshimiwa. Wa kũrĩa Kanyinya-inĩ. Nĩ mũbuatĩrĩri mũnene mũno mũno wa tabarĩra ĩno. Na njĩra nene mũno. Rĩu rĩ mũtumia ũmwe rĩ ciatũrĩka kehũthĩre mũthuri ũmwe ndathikagĩria akĩra atĩrĩrĩ agathiĩ kanitha, athiĩ kanitha gaka nĩ kega, nĩ very positive. Athiĩ kanitha rĩ mũtumia athiĩ mũcerere rĩ athiĩ mũcerere atĩ ndagathikire kwa Joel Austin akora aca mũtumia ake akamwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ gũikara harĩa mbere nĩgetha thikĩrĩrie mũhunjia wega. Nake aca akamwĩra atĩ mũhunjia witũ akoragwo so boring, waikara harĩa mbere rĩ ndũkũigua kĩndũ. Nake akamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũramenya niĩ ndĩ nyina. Ũcio mũmboeki. Ũcio mũmboeki. Ake akamwĩra atĩrĩrĩ he wĩ mamu wao he ndĩroĩ ũguo pole sana rĩ akamũria atĩrĩrĩ ĩ niĩ nũĩ ndĩũ. Akamwĩra aca ndiũĩ, cokerie Ngai ngatho tondũ ndũĩ ndĩũ. Maũndũ mekuo. Mekuo mũno. Rehe ngeithi. Maingĩ mũno. Ngeithi cia mheshimiwa City wa kũrĩa Kanyinya-inĩ. Na ngeithi nyingĩ mũno by the cia customers ya Promito. Na aingĩ mũno mũno by the nĩ hetwo ngeithi nyingĩ mũno. Amwe nĩ arĩa mahũrĩte thimũ wabici, arĩa angĩ nĩ arĩa niĩ twarĩtie nao yenyewe, arĩa angĩ nĩ arĩa merehete nginyagia wabici. Andũ aingĩ mũno manjĩrĩte ngũgeithia mũno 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 mũno. Makĩũragia kana title nĩ yonekire. Title no tũrahang'ania nayo. Akĩmera no ĩrethwo. Nĩ ĩkuoneka. Tũraigua ta ĩ hakuhĩ mũno. 5,000 nĩ thiu. Ona hena andũ maiga na Jimmy ndũgatũme mbeca ingĩ. Jimmy nĩkĩ gĩtũmĩte wenda gũikara ũgĩkonagwo? Ma ndakwĩra. So ngeithi nyingĩ mũno. Ndaciamũkĩra. Ithuĩ tũrĩ o kũrĩa kwa Promito no tũrakĩra andũ. He riboti ingĩ ngũhetwo nkũriganĩrwo ndariganĩrwo nĩ gũkũhe. Na ndaciririkana nĩ ngũkũhe. Nĩ ciĩngoniĩ? Ĩĩ nĩ cikwĩgiĩ. Okay. Ĩĩ nĩ ndeto cia gĩcanjama. No gũtikĩrĩ handũ ngiunĩte mbũri kũgũrũ. Wĩ mũgwete. Maũndũ ndũraga ngwetagwo rĩu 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 ndetĩkĩrire rĩu. Waibĩra kaũndũ ngagwetwo. Waibĩra kaũndũ ngagwetwo. Anyway, so karibu sana ngĩkwĩra karibu gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Wanjeri. Ũgĩũka ũkĩrora ũrĩa gũkĩhana. Final touches. Final touches cia mwaka ũyũ wa Wanjeri. Final touches. By the way nĩ wega twĩre gũkũ tũrĩ nĩ gwa Kamũigua. Gũkũ nĩ gwa Kamũigua. Nĩ atharirie nyũmba ĩrĩa ya tene. Nĩ atharirie nyũmba ĩrĩa ya tene na nĩ ngũborie nyũmba ĩrĩa yarĩ ya tene. Nyũmba ĩrĩa ya tene. Na rĩu nyũmba ĩrĩa yagiragia ndĩgacerwo. Kũndũ kũrĩa ndaga tũtigacere rĩu. Oiga gwakwa gũtigũkwo. Rĩu gũkũ gwakwa mũtigũka. Gũkũ nĩkuo latest gũkũ. Kaĩ kũrĩa tũkaga gwĩkĩte atĩa? Katagĩcemanagia kũrĩa tũcemanagia. Ĩĩ. Arĩ gũkũ. Araugĩte hingũrwo mweri wa 9 no nĩ agĩcenjirie meciria. Ĩĩ. Arauga ona gũtirĩ na thĩna ona ĩngĩkĩhingũrwo mbere. Ĩĩ. Rĩu twĩ final touches. Gũka ũkĩrũthĩrĩria. Ĩĩ. Nĩ kũririkana twokire tũkĩ design kanyũmba haha tũkĩambĩrĩria na tũgĩgacora haha. Tũgĩgacora haha tũgĩcoka tũkĩmĩnenehia tondũ tũrĩ tũmaũndũ twakĩ-adviseirwo na tũkĩona nĩ ĩkũra make sense tũkĩkĩmĩtua nene na nĩ ndĩku nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo chairman. Ino nyambe njokie mũrango ũyũ ĩ. Andũ magĩe na view yayo. Magĩe na view ya nyũmba ĩno. You can see the house. Wow, it's a beautiful house. Ĩno nĩ ya Kamũigua. Ndakwĩra. Ona ni itakĩrĩte ĩno. Ma ndakwĩra. Ngai, ĩkaĩ Ngai e mũnene atĩa? Nĩ agĩa mũciĩ ena mĩaka. Kwangĩa nĩ gũgetanwo iruga. Agĩa mũciĩ ena mĩaka 70. Ũka haha ũguo ndĩragwĩta. Ũka ithe Wanjeri haha. Ũka ndagwĩta ũkang'athia. No ndĩrona. Ĩĩ. Nding'athĩtie. Ũngĩkĩng'athĩria ũka haha ũrũgame haha gatagatĩ. Aikaraga. Ũrĩa mũiguaga ũkĩrwo aikaraga njaga nĩ mwakĩona gũkũ. Aikaraga atarĩ nguo. Aikaraga arĩ mũna nĩ must. Nĩ ũrugarĩ, kwĩna rugarĩ kũndũ kwĩna mbura. Ĩĩ. Ĩĩ. Gaka gakũbia rĩ. Nĩko ndamuonete nako rĩa mbere. Tigũkorwo nako Momba Coast. Ĩĩ. Gatigaga kau hau. Ĩĩ. Tũkĩnyitia andũ ũgeni mũciĩ ũmere rĩu mũigue me mũciĩ na ũmere mũndũ ũngĩenda haha gwĩteithia na kĩ. Ũrongera gũteithia tuona haha. Ti mũndũ ũrambagĩrĩria gwĩteithia amba ũnyite andũ ũgeni. Mũndũ ambaga kũgeithania. Ambe ũkĩgeithia. Ĩĩ niĩ ndetwo Wanjeri na gũkũ nĩkuo mũciĩ njiarĩirwo. Ĩĩ. All right. Gũkũ nĩkuo gwaku rĩu. Ĩĩ gũkũ nĩkuo gwakwa. Ĩĩ. Mũndũ aigaga ndĩtagwo marĩtwa na ũkaiga gwitũ nĩ kũna nĩ ndamũgeithia nĩ ndamũnyita ũgeni. Gwitũ nĩ gũkũ. Ambĩrĩria nĩ ndakũgeithia. Na wĩgwete rĩtwa na. Nĩ Wanjeri ndakũgeithia mwĩroreri wa mbica icio. Ĩĩ nĩ Wanjeri. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Marĩtwa maku mere atĩrĩrĩ cokera thutha wakwa. Nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri. Ndakũgeithia we mwĩroreri. Niĩ njĩtagwo James. Niĩ njĩtagwo James Kamũigua. Kamũigua. Chairman wa baratha. Chairman wa baratha. Gũkũ nĩ gwakwa mũciĩ. Gũkũ nĩ gwakwa mũciĩ. Na nĩ ngũmũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene. Na nĩ ngũmũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene. Rĩu mũciĩ ũyũ mũrona haha thutha. Mũciĩ mũrona haha thutha. Nĩguo wakĩtwo nĩ Promito. Nĩguo wakĩtwo nĩ Promito. Ũgĩakĩrwo chairman wa baratha. Ũgĩakĩrwo chairman wa baratha. Na ndĩna gĩkeno mũno mũno mũno. Ndagĩkeno mũno mũno mũno. Nĩ gũkorwo ndĩna mũciĩ ũyũ. Nĩ gũkorwo ndĩna mũciĩ ũyũ. Nĩ ndĩharĩirie kũingĩra mũciĩ ũyũ. Ndĩharĩirie kũingĩra mũciĩ ũyũ. Na gĩkeno kĩnene mũno. Na gĩkeno kĩnene mũno. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia. Na kwĩna maũndũ maingĩ ngũtiga. Na kwĩna maũndũ maingĩ ngũtiga. Wa mbere nĩ ngũtiga ngũtiga gũkoma na kũu nja. Ĩĩ, itagĩkomaga nja. Ndirakoma nja haha 56. Ndirakoma nja. Ndirakoma nja. Nĩ ndĩigaga mũciĩ ũyũ wĩ mũtheru. Nĩ ndĩigaga mũciĩ ũyũ mũtheru. Hingo ciothe mwacera mũkonaga nĩ kũndũ gũtheru. Hingo ciothe mwacera mũkonaga nĩ kũndũ. Nyũmba ĩno ndĩngĩingĩra mũndũ mũrĩu. Nyũmba ndĩngĩingĩra mũndũ mũrĩu. Tondũ nĩ ngũtigana na njohi. Aca njohi aca ndigũtigana. Njohi ndigũtigana nayo. Hĩ nĩ ũgũtigana. Ndikuona maheni. Ngora ũrĩtie ũira ũrĩa. Uga thigara. Thigara nĩ ndingĩtiga. Thigara thigara. Thigara njohi icio ndingĩtiga. Hĩ Kawakĩmaka na nĩguo ndingĩtiga. Ici aca. Mũciĩ wothe nĩ ũkũingĩria njohi. Ai, kanjohi kĩnyuagwo ũguo. Eh. Gakĩnyuagwo na kĩrĩa. Ĩĩ. Njohi ndĩnyuagwo ũguo. Ĩĩ. Jimmy, ũrĩnyuagĩra gũkũ thĩinĩ? Ah, gũtikũ tũtangĩnyuo na gũtikũ njohi itangĩnyuĩrwo. Nyũmba. Nĩ kana nje harĩa ũkwenda. Ũtangĩikeka atĩ? Atĩa? Kana ũkĩambe ũgĩcitige kahinda kanini? Aca nĩkĩo ũrakĩnjĩra ndige. Rĩu onakorwo nĩ gũkũnjũkĩra na gakirathi nyambe merie. Kĩbuti kĩu gĩitĩke. Kĩrĩkũ? Ĩni kĩu ndĩnakĩo. Ko ũkĩhonagia na mbarothi? Ĩni kĩra kabarothi. Nĩko ũhũthagĩra? Rĩu rĩ, nĩ ũrĩthambagwo mũthenya ithe wa Njeri? Ngagĩthamba mũthenya atĩa? Ti kahinda magĩkinya. Thutha wa kahinda kaigana atĩa? Acio ũrĩa mũndũ ethambaga. Kaĩ wĩthambaga ihinda rĩigana atĩa? Ndĩthambaga kwa mahinda makinya. Ithe wa Njeri wĩna babu nene ũguo haha ũguo ndũgũcoka ũtuĩke nĩ ũgwĩthamba? Niĩ ũhoro wa gĩko ndirĩ kwaya ngoragwo ndĩ mũtheru. We ũkoragwo very clean. Na nĩ ma. Ndikwaca gĩko ti kĩega. Nĩ ma ndũkĩendete wega. Gĩko gũtirĩ mũndũ wendete mũndũ wa maitũ. Wendwe. No wĩrĩga gwĩthamba rĩ rita rĩa mũico? Aca mũndũ angĩgwĩthamba wena nĩ twĩthambaga. Wĩrĩga rĩrĩa mũico? No mwaka ũyũ kwerikanĩra. Ndĩthambaga hĩndĩ ciothe. Tiga gũcoka kũhenana nĩ ngũkanagia. Aca ndĩthambaga hĩndĩ ciothe. Gwĩthamba ndĩthambaga hĩndĩ ciothe rĩrĩa gwĩka. Kanĩra stia. Aca nĩ tiracia. Mwaka ũndũ maranjĩrie nĩ anjirie mwaka ũyũ ndarethamba no nĩ egwĩthamba. Mũndũ angĩaga gwĩthamba mahinda makinya. Ethambaga thutha wa mwaka ũmwe. Tondũ ningĩ ndũngĩgĩthambaga o mũthenya. Rĩu hana good no igua jimina nĩkĩo tũrĩ ndũgũ. Ndũngĩ. Ona gwĩthamba kũu tene kĩũru gĩa kũrĩa nĩ tũhũ. Ĩĩ. Kwanage tarĩ thamaki. Ĩĩ. Ona thamaki itũraga rũĩ na nĩ nungaga. Ĩĩ. Wanage to gũkĩenda gũkĩrũndwo nĩ maĩ. Rĩu rĩ Jimmy mbere ya tũnyitĩte baratha rĩ, ĩno nĩ nyũmba ya Kamũigua. Ĩno nĩ nyũmba ya Mr James, chairman we mwenyewe. Tũgeithie. Ĩĩ. Congratulations. Ĩĩ tondũ tũrakiugire rĩrĩ chairman rĩ. Chairman ikare ta chairman. Ĩĩ. Atige gũikara oro ũguo onake akĩhote gũkĩgĩa ũrũme. Ningĩ macibũ ma tene monagĩra andũ kwao. Ti hau ningĩ. Rĩu ũguo mona mũndũ ta chairman nĩwe te andũ gũkũ cira. Arĩ tukĩrĩa nene ona wĩndi. Ta rĩu mũndũ angĩrehe thĩna ndĩmwĩra ng'ania nĩ ararehe thĩna ũyũ eke. Nĩ ũkũmwĩra mũrehe haha. Kamũndũ kau keha. Mũrehe haha. Rĩu atĩ kamũndũ kau keha. Nĩguo getagwo kamũndũ. Nĩguo kametwo tũrĩa mena hinya. O kamũndũ nĩ gaka? Aca nĩ tũrarĩ na Jimmy. Kamũndũ kau kangĩrehe. Ĩĩ nĩ twĩna na hinya. Ĩĩ. Ona korwo nĩ haro. Ti ithako oro ũguo. We haro kaĩ ũngĩrũa haro? Niĩ ndĩ mũrũi. Ũyũ nĩ wa haro kĩ? Ũyũ nĩ mũndũ wa mbara. Niĩ ndĩ mũndũ wa mbara, njiarĩtwo andũ wa mbara. Ndũ atangĩka. Rĩu haha nĩ ũkũhota kũnyita andũ ũgeni, nĩ ũkũhota ona kũgĩa macira na wĩke maũndũ mangĩ. Ĩĩ kana tiguo? Rĩu haha ona ndũriumaga ũrĩa ndĩraka. Kana tũnyue marigithathi mbara. Jimmy. Do you know angĩkorwo tũtionaga Ngai thĩinĩ wa maũndũ rĩ, ta coka coka thutha ũguo ũtige gũikara tũraine makaĩ mũrĩu. Aca. Angĩkorwo tũtionaga Ngai. Mwĩre no ngũkũnyua. No ngũnyua. One ndakũngũithia ti. Rĩu rĩ angĩkorwo tũtionaga Ngai thĩinĩ wa maũndũ mothe, you know imagine mũndũ you know sometimes kwĩna andũ maranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ mona akamũigua agĩthiũrũrũka gũkũ tene. Atĩ athiaga mathiko mothe na macakaya mothe nĩguo. Hĩndĩ ciothe haja ũguo nakĩo. Niĩ hĩndĩ ciothe mathiko wa mũmũ kana wa mũmũ nĩwe thikanaga. Kana wauga niĩ no nginya ndĩka atĩa? No ũrĩthiĩ. Niĩ no ndĩthiĩ tondũ nĩwaigua nĩ wa mũmũ nĩwe thikanaga. Macio nĩ mamwe ma mawĩra maku. Ĩni macio nĩ mamwe. Ũguo no ngĩka atĩ ikote na mbeca no ngũgĩrwo ndehwo. Ũmenye ũyũ athiaga kũrĩa macakaya-inĩ. Athiaga kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩni kũrĩa nĩ kĩrĩa cukĩ cia kũrĩo. Kũrĩa kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩ? Ehe. Nĩ ndĩ ũrora kabica gaka ona Sam nĩ ũgũrĩte kabica gaka. 69. Kwa hiyo twambĩrĩrie tene ũrĩa twenjaga riuma rĩa fita 300 na gũkũ Nyĩrĩ. Twagĩthiĩ ũguo tũgatira. Rĩu rĩ kĩrĩa kĩratũma nyone Ngai nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarĩ warĩ mũmeneku mũno thĩinĩ wa itũra, mũndũ ũrĩa ũrarĩ kĩmene gĩa itũra, ũmũthĩ ũyũ gũkũ gũtirĩ na mũndũ wĩna nyũmba njerũ ta ĩno. Aca. There is no one. Na mwagaga kuona Ngai nĩkĩ mũkona maũru. Ũngĩtira ũkĩmwĩra atĩ akuga atĩ ti kĩoro kĩrĩa gĩtumagwo. Ũngĩmwĩra athiĩ gĩthomo ndangĩtĩkĩra. Mũndũ agwetagwo. Ona mũici ndagwetagwo, mũndũ agwetagwo nĩ akũhahũka. Ĩni. Ĩyo nĩ cannabis ĩraria thĩinĩ waku. Rĩu tũkĩona maũndũ ta maya kana angĩreherwo kĩndũ, ndangĩreherwo. Ĩni to ti mũthomu. Rĩu waruci. Ĩni. Rĩu nĩwona mũciĩ wake ũrĩa ũhana na agĩa nyũmba ĩno ena mĩaka 70. By the way gũtirĩ handũ ũtangĩhĩra. Atĩ Kamũigua ena nyũmba you know ndĩ tũkũria mwĩrori ũrĩa nyũmba ĩno ĩhana. Gũthaka ta ĩtarĩ ya thahu mũndũ ũyũ. Nyũmba ĩno ũrona ĩhana atĩa? Nĩ ita. Nĩ ita. Ngũingĩrĩte hau thĩinĩ anyonagie. Ĩ ndĩra kwa nĩguo matigakwĩraga hau tondũ nĩkuona. Ĩ anyonagie haha nĩho ndĩrenda riko rĩkorwo rĩrĩ. Haha naho nĩ ha gũkoma. Haha naho rĩu nĩ akakũ metha-inĩ. Haha nĩ ha gwĩthamba. Anjĩra kĩoro kĩ nja. Ndameria kĩoro maige na kũu nja. Matikaingĩre. Na araiga tũtimwakire kĩoro nĩ ũkĩonete kĩu kĩ nja. Nĩ kĩega githĩ kwĩrĩ maũndũ. Ngai nĩwe mũgai wa maũndũ macio. Hena andũ maraiga atĩ ona nĩ ndambia story cia njamba hatirĩ na kĩoro. Ĩ kĩoro kĩho kĩho nĩ ũkĩonete we kĩoro. Gĩkĩ gĩkĩ. Rĩu rĩ you know Jimmy no Promito nĩo marutaga wĩra ũyũ wa gwaka. Cokia wega ta mũndũ mũkenu. Nĩo marutaga. Ehe. Nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega. Mũno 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 mũno. Ehe. Rĩu kuma twambĩrĩria twakĩte nyũmba cigana 54. Tũgũkĩaria. Ehe. Na tukiuga arauga iria cia kũheana. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. Nĩakipaga data ĩyo. Nĩakipaga data ĩyo. Rĩu nĩ wega tũkũ update rĩu twĩ 60 rĩu. Ĩ 60. Ĩ. Nĩwona gũkorwo wĩ chairman nĩ ũndũ mwega. Tiga gũthaka. Gĩtĩ kĩu gĩa twakĩrwagĩrwo nĩ rĩ? Nĩ aya matiba. Na rĩu nĩwe wĩ nakĩo. Eh? Na kĩnyithĩtie andũ aingĩ mũno. Nĩwe ũikarĩire. Ĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, chairman. Nyũmba ĩno rĩ niĩ ndĩrona tarĩ nene mũno gũgũkĩra. Aca ti nene. Ngarigwo atĩrĩrĩ, mũrĩikaraga nao? Andũ makĩ andũ mati twambe tũrĩkie nyũmba, nyũmba nĩyo yambaga ĩkarĩkia. No mũrĩikaraga nao? Andũ makĩrĩ aingĩ. Tau? Gũtinda uga mũndũ agĩtinda akĩgweta. Aca tiga kũrĩra ũhoro ndũ ũhoro tũhe ũhoro. Nyũmba twĩ ta ĩno ndũngĩgĩikara wĩ wika. Ndingĩikara ndĩ wika kaĩ tarĩ nyũmba mũrahingũra kaĩ mũhe hĩndĩ ya mũndũ yakinya ta gũgĩũka. Ũrĩkũ? Tũtigũkĩbanga hĩndĩ ĩyo twambe tũrĩkie maya. Mũtiĩke atĩrĩrĩ, kana master athamĩre na gũkũ akuhĩrĩrie. Agĩthamĩre gũkũ ũtakĩrĩ kwao gũkũ. Gũkũ nĩ gwitũ ni. Ti gũkĩmũteithia. Ai angĩgĩthamĩra na gũkũ atĩa? Kaĩ ũtangĩmũhe handũ ha gũikarĩra haha ũguo? Ai ngĩmũhe gũkũ na nĩ gwakwa na kĩna mũgũnda wake. Ũyũ na akĩrĩ o gũkoma arakoma agacoka agathiĩ gaitheri. Ehe ti gũkũ we nawe. Gũkũ kũrĩ nene kuo na kĩna mũgũnda wake kũrĩa. Ti mũgũnda ũramũhe nĩ ha gũkoma. Ha gũkoma ndakĩmũhe hana ĩno nyũmba yakwa ndakĩmũhe ha. Ndwĩ handũ wĩ ũrona ũngĩga. Aca ĩ ũrakĩona nĩ rumu ĩmwe na nĩ mwakĩre. Nĩ gũthũra handũ ha ũikarage wĩ wika. Aca gũikara na andũ tũcani gũikara ndĩ nyiki. Master nĩ ona nĩendaga gũkũhe nyũmba gwake ũikarage gwake. Aca we Jimmy mahĩtia gũkĩra maũndũ maithe. Master rĩu nĩoke gũkũ. Akia ũgĩũka nĩkĩ? Ti gũkũ we. Thiĩ na mbere na maũndũ ti gũkũ akĩna nyũmba yake master. Ndũĩ nderwo atĩ no gũka agakoma agacoka agathiĩ rũcinĩ. Aca ona gũkoma kana gũka rũcinĩ gũtirĩ ũritũ gũtirĩ. Ndũkwenda mũndũ wa gũikaria? Aca ndikwenda. Ndikwenda ĩ. Ĩ kana kurĩte mbura ũguo master arauga. Kurĩte mbura. A mũndũ agĩũkaga gũcera akwa nĩ gũcera mũtĩ ndakĩng'etagia mũndũ wake. Ndũĩ ndangĩgĩthiĩ atĩ kwĩna mbura atĩ atĩ aume haha kwĩna. Agĩthiĩ kwĩna mbura nyũmba ĩrĩ ho. Tiguo tũrakiuga ta rĩu. Ona hĩndĩ augĩte ndũgĩte mũka mũthenya mũtokire nyũmba ĩkĩrĩ ho. Ta rĩu to mũthĩ ona ithuĩ twakome. No akome ni nyũmba nĩ ngũkĩmũgiria. Ĩ angĩkorwo ndarĩ na gwa gũkoma rĩ na akorwo ndarĩ na mũciĩ kũrĩa no ndĩmũgirie. Ũguo no na marare na njũkĩ. Aca ti gũkũ we nawe gũkũ marakĩraria kĩ. Ti gũkũ. Ũrake nĩ mwega rĩmwe agacoka akahitha. Kaĩ we wĩ chairman ũhana atĩa we ũtangĩteithia andũ na. Ũguo tu rĩu ngĩgũteithia ndingwenda gũgũteithia na ũhoro wa maheni ngwĩraga tũcoke twĩranaga ciathire ciaikũrũkire. Ngwĩraga gũkũhe ũhoro wa ma. Ũrenda kwenda ũkũmenda gwaku? We. Ndigũkũmenda na nĩ itu. No tũrauga gũkoma. Ai gũkoma mũndũ akĩna maũndũ make we nawe mũndũ wa maitũ. Ndũĩ mũndũ nĩ atukagĩrĩrwo. Agĩtigwo ndagũkoma agĩcoke agĩkĩroke gũgĩthiĩ. Nĩ kuga nguga atĩrĩ handũ ha ũikarage nyũmba ĩno ũrĩ wika rĩ nawe wethe mũndũ mũngĩikaranagia nake na no woe mũndũ ta rĩrĩ nĩguo ngugaga. Ndũĩ chairman nĩ nyonaga nĩ mũthuri mũkindĩrĩku ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo master mũndũ mũkindĩrĩku. Andũ mũndũ mũngĩnyihia nake hwaĩ ona agagũtara. Mũndũ wa tũngĩnyihia nake hwaĩ marigi harĩ ũngĩ. Kana ũkĩhikanie. Aca ũhoro wa kũhikania ũhoro wa atumia tiga mbo tigana naguo. Karĩ kĩ atumia magwĩkĩra magwĩtagwo kũuga mbu. Matirĩ na mbara. Andũ aingĩ nĩ akĩrĩ ũrakĩigua aya marigi akĩ arĩa mũtũngi mangĩgĩũka. Marigi ndũĩ marigi akĩrĩ na gwake. Tũgĩcia ũcio ndarĩ na thĩna ona kuo no ngũthiĩ. Nĩ ũndũ wa kũnyihia hwaĩ. Hatirĩ na thĩna tiga kũnyihia hwaĩ. Kana ũgĩethe kamũthweri. We twamba twarĩkia rĩ. We nĩ gũkũnjũkĩra na mũndũ na Na mutumia na wona nderagĩrwo na acio mareka mareka. Mũthweri kana ũkwenda mũgĩkũyũ? Makĩrĩkia haha rĩ. Mũthweri kana mũgĩkũyũ? Nĩ tuĩ twendaga mũgĩkũyũ. Kabira aca tũkwendaga gĩkũyũ. Ndũkwenda gũthiĩ na kũrĩa kĩrĩa? Rĩu ona nĩ areragĩrwo nĩ acio marakaga gũkũ. Oh, nĩ nĩ njĩra ũrĩa ngũmera atĩrĩrĩ gũtirĩ iteragwo reke kwambe gũkĩrĩke mũciĩ tũmĩra tũgũgĩka. Nĩ twakora ũrĩa twĩna mathĩna maingĩ. Jimmy, ngwĩciria twambe tuonie mwĩroreri nyũmba ĩno. Ũkai baratha, ũka Njũkĩ mũgeithanie haha nĩgetha tuonanie nyũmba ĩno. Promito rĩu ũũ nĩguo mwĩraga mũndũ gwĩka. Ĩĩ mũndũ agĩre kanyũmba ta gaka. Toguo mũndũ gwĩtwo chairman aregereire. Kamũciĩ haha. Karũgame haha Njũkĩ. Wahana atĩa Njũkĩ? Master ũka haha. Ndageithĩka mũno. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Ah, mwĩroreri ũtwĩrorere. Kara hau master mwena ũcio. Ũka haha master. Akĩigua nyũmba njega mũno. Tũtiakwamba ũgeithanio ũtanamba kũriũra nyũmba. Inyuĩ mũratwĩrorera. Geithĩkai. Mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua nĩ akĩigwo nyũmba njega mũno. Nĩ mũrakĩmĩona hau. Nyũmba thaka mũno. Ĩna ciringi mirioni na ĩkauna. Koka haha. Master ndũgĩtũgeithie. Nĩ ndageithia mwĩroreri. Mũrĩega rĩu gũkũ twĩ gwa Kamũigua. Na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kuona nyũmba njerũ. Ngai amũrathime ona rĩrĩa tua kũhingũrwo mũrĩũka tũnyitanĩre mahoya twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũkĩrathime mũthuri ũyũ nake atũre e mũrathime. Maũndũ maya nĩ ma Ngai na ti ma mũndũ na mũigue mũkenete tondũ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtirĩ kĩoneka kĩa nyũmba ta ĩno. Ũguo Ngai mbere. Thank you very much. Ngwĩciria ũkoretwo ũgĩikara kũ hĩndĩ ĩno nyũmba ĩrakagwo? Gũkũ rakĩra nyũmba ĩrĩ haha. Ĩha ngobia? Ndĩrĩ rĩo ndĩ kũu nyũmba. Ĩ kũu nyũmba. Ũguo na thuti iria ingĩ ciĩ gũkũ? Aca no ĩno tu. Tondũ gũtirĩ kĩndũ icio ingĩ nĩ ciathire. Kaĩ wendirie indo? Aca ndiendagia, gũkĩra ici we nawe. Kaĩ ici maiyaga oro gwaku? Njũkĩ agĩtũragia ciake. Mũrata wa Beauty wa Koinange. Ũmũthĩ ndũrakena. Mũrata wa Beauty wa Koinange. Mũrata wa Beauty wa Koinange. Nĩkĩo kwa Njũkĩ gũtaraiyo? Kaĩ wĩceraga na ici? Aca tiga ũguo. Kana nĩwe mũici? Na kĩratũ rĩu kĩnjũkĩra karatũ. Ũratũ rĩu. Ah, ũrakĩheo ningĩ ũgacoka ũkendia. Aca ti kwendia. Rĩu ngobia tũramũheire na arendia. Ngobia ĩho one. Ĩha ta thiĩ ũrehe ngobia tuone. Ĩho. Thiĩ ũmĩũke nayo. Thiĩ ũke nayo. Thiĩ ũke na ngobia. Reke mũcibi ũke nakĩo. Na mũcibi. Na mũcibi. Ndĩgũcoka kwĩoha rũrigi. Angĩkorwo mũcibi nĩ wagũrĩirwo. Mũndũ wĩna nyũmba njerũ no ũrekĩra rũrigi nĩkĩ? Na mũcibi nĩ wagũrĩirwo. Na mũcibi. Na mũcibi ũcio nĩ wohagwo nĩ mũndũ ta Ngũgĩ. Wa Karanja. Ũrekĩra tũgũcambithia baratha. Rĩu rĩ Jimmy, nyũmba ta ĩno you know mũcibi wĩkũ? Mũcibi. Ũka naguo. Ndũka naguo tuone. Ũka kũu thĩ kũu karĩ korakoma irima. Korakoma irima tondũ ũrauga na kũu thĩ. Rĩu ndũngĩoneka rĩu ndagĩka ĩno. Ũka na mũcibi. Ũrona njĩkĩre? Nyeki. Nĩgetha ũgeithie andũ. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũmwe Kamũigua mũtigĩcaga kũmũmenya tondũ nĩ egwĩkĩra ngobia ĩngĩ njega. Mena nĩ Ũkĩra ĩmwe nayo mbere. No Kamũigua. Rĩu aria ta chairman. No Kamũigua na nĩ egwĩkĩra ngobia ĩngĩ. Rĩu marĩrie. Rĩu marĩrie ta chair. Cowboy. Marĩrie. Twĩna ngobia o mũndũ yake yake ta ĩno tũra. Tambai mũmũrie ũhoro wĩgiĩ kũmenya nyũmba ĩno kana nĩ ekũhota ta mũrie kĩũria kĩmwe Njũkĩ. Ĩni. Mũrie Njũkĩ. Harĩ ũndũ ũgũkũria. Nyũmba ĩno wakĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baba James Kagoni ĩ manyitĩte na Promito ĩ nĩ ũrĩa ũhotaga kũmĩiga ĩrĩ theru. Ĩ na tugire ũguo ũcio twarĩka tiga gũcoka na. Nĩ ũhotaga kũmĩihũria na ikoni, nĩ ũhotaga kũmĩthambia. Ĩni. Ũkamĩiga ĩrĩ theru. Ĩni. Ta gweta ũrĩa ũrĩthambagia. Ũrĩa ĩthambagio. Wambagĩrĩria atĩa? Tũrĩa gĩthambagio nyũmba. Ai. Ĩkaigwo ĩrĩ theru. Nĩkĩ kĩratũma andũ magĩe na nganja nawe? Matina nganja. Nyũmba Reke ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Nyũmba ĩno ũkorete ngĩrĩa mbeca cigana? Mbeca no ĩrĩ nyingĩ mbeca. Ta cigana ũguo? Mbeca cia nyũmba nĩ itingĩtarĩka. Mbeca cia nyũmba rĩ? Gũtirĩ mbeca itangĩtarĩka. Mbeca cia gũtarĩka ithimagwo na kiro. Aca tiga itheru wĩra-inĩ, tiga itheru. Akũrie nyũmba nĩ ta mbeca cigana ĩno? Nyũmba nĩ na mbeca nyingĩ. Ũramĩhe mbeca cigana? Nyingĩ. Nĩ ta cigana? Ũrerwo wĩcirĩrie ta cigana? Ũkorete mbeca cigana? Twakiure ta mirioni ta 2. O milioni 2. Ona no anyita. Ndakwera itindune. Njega nungaru. Ene ere milioni 2. Ona niĩ nguona oro ũguo. Yakezagira milioni 3 na nuthu karĩa karĩ harĩa parliament. Ere milioni 2. 2.5 million. Karĩkũ? Harĩa parliament. Gĩtithũkaga. Rĩu rĩ we master rĩu we master we na kĩũria ũngĩũria mũnene ũyũ. Kwĩrĩria master nĩ ũrora. Kana woni waku. Hau ndũngĩiguĩka nĩ microphone hau ũrĩ. Ehe. Ngĩkĩmũria atĩa? Woni waku igũrũ rĩa nyũmba. Nĩ ũrĩkũ? Nĩ master rĩu ũraria. Nĩ kĩaria nake mũkamũhe kahinda. Niĩ woni wakwa rĩ, no njugire Kamũigua nĩ ena mũnyaka mũnene mũno, tondũ kũrĩ mũndũ ũreriraga nyũmba ta ĩno na ndangĩmĩona. Ũguo we Kamũigua ũcokagĩria Ngai ngatho na atongoria aya aitũ ũkamacokeria ngatho. Nĩ tondũ gũthiĩ nĩ kuona na kumagara nĩ kũhĩga, na ũtathiaga ugaga no nyina ũrugaga. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, maũndũ mothe mekĩkaga mega nĩ Ngai ũtũmaga mekĩke, na marĩa mekĩkaga moru nĩ caitani ũtũmaga mekĩke. Ũguo gwĩka wega nĩkuo gũtoragia ũru. Niĩ no njugire nĩ wega na Ngai arathime. Rĩu rĩ gwĩka wega nĩkuo gũtoragia kĩ? Ehe, nĩkuo gũtoragia kĩ ũru? Gwĩka wega nĩkuo gũtoragia gwĩka ũru. No akiuga atĩ caitani no wĩkaga maũndũ moru. Ĩni akĩrĩ we ũkoragwo na maũndũ moru. Nake Ngai nĩwe wĩkaga maũndũ mega. Okay, ehe. Jimmy, rĩu nyũmba ĩ haha? Nyũmba ĩrĩ haha. Niĩ guoya ũrĩa ndĩnaguo mũnene mũno rĩ, nĩ ũrĩa Njũkĩ akũgwetaga. Kana hihi Kamũigua nĩ arĩhotaga kũmenyerera nyũmba ĩno, na kana nĩ arĩhotaga kũmĩiga ĩrĩ theru. Ngwĩciria atĩrĩrĩ Jimmy, twambe tũmĩone. Twarĩkia kũmĩona rĩ, at least mwĩroreri akorwo ena meciria nĩkĩ kĩu tũraria ũhoro wakĩo, standard ya nyũmba ĩyo. Tũingĩrie gwaku. Tũingĩrie gwaku. No amba ũhorere na ũkĩhinge cati ĩno. Nake mũi witũ wa kamera akorwo ehĩka oke mwena ũyũ nĩgetha akĩone tũkĩthiĩ ũguo. Na wĩrute kũhinga nguo, ũtige gũikara ũguo ũroni, ũtige gũikara ũhingũrĩte nguo. Ũrĩikaraga njaga hihi nyũmba njerũ? Ũrahinga ũikara njaga nĩkĩ? Reke Kamũigua ngũrie kĩũria. Na ũnjokerie wega. Nguo iria tũhetwo nĩ Baba Kagoni, na ũhingũre mũnara wa nguo. Icio nguo nĩ ciathirire. Ciagĩthirire ciakwa ingĩkĩre haha. Ciarĩ raini. Na rĩu kamũra No ũhetwo nyingĩ. Cia gũcokia ũhoro na ngĩhetwo nyingĩ rĩu ndĩnacio. Nĩ ndĩrakaga nĩ nguo. No anga wendagia. Aca. Hetwo nyingĩ rĩu. Nĩ ciakwa ingĩrehwo ĩ, ingĩiyũra haha. Na hingũre mũnara wa nguo. Aca. Ndĩraigua ndirĩ na nguo ndĩnacio. Kĩmũcibi ũraheo kĩarie. Arate arendia. Kĩmũcibi kĩnene mũno. Aya, thank you. Ndĩrakũria kũrĩa kĩnene ndũranyona. Nĩ atete Njũkĩ ũyũ. Rĩu rĩ, ngwĩciria tũke gũkũ kwa Thiĩ tũhingũrĩre nyũmba tũkĩone ũrĩa ĩhana. Nĩgetha tuone ũrĩa Na tuone wĩra ũrĩa ĩtigarĩte kana nĩ atĩa. Ĩĩ. Thank you. Mwĩrori gũkũ tũrathiĩ gũkũ nĩ gwa chairman wa baratha Mr. Kamũigua. Hĩndĩ arahingũra mũrango wa gwake. Gĩtũnyite ũgeni ũrũgamĩte hau. Rũgama hau. Tũnyite ũgeni. Welcome. Gĩtwo ũkĩingĩra. Uga, I welcome you all. I welcome you all. In my house. In my house. Courtesy of Promito. Uga, courtesy of Promito. Courtesy. Courtesy. Yes. Of Promito. Of Promito. Thank you, Jimmy. It's a very simple house. Very simple. Ĩtarĩ na maũndũ maingĩ. Ĩngĩigana Kamũigua na mũtumia wake. Na family yake. A very simple house ĩngĩigana ithe wa Njeri na family yake. Ciana ciaku nĩ cigana ithe wa Njeri? Rĩrĩa mũndũ aheagwo nĩ Ngai. Nĩguo ũrorio nĩ cigana, ti iria waheo nĩ Ngai, ũrorio nĩ cigana. Nĩkĩo andũ aya maracokia maũndũ na ndirikano ũhoro wake. Ĩni tondũ nĩtũramenyeka tũtũramenya ũhoro wake. Nĩakinya nĩ ũndũ wake. Ũhoro wa ciana no ũrĩkĩnjũria nĩ wĩ ciana ciothe. O irĩkũ? Iria ũkĩũĩ. Irĩkũ? Rĩu ũhoro wa ciana gĩgacoka kũmatara ngũmenya nĩ igana. Na ithe ti ciaku? Marĩ hothe. Marĩ hothe. Ithe wa Njeri we. Marĩ hothe. Ĩni. Gĩtwĩre tũingĩrie nyũmba. Akĩingĩrei. Aya, thank you. Gũkũ tũraingĩra gũkũ nĩ gwa chairman. Wow, this is a beautiful house. Nyũmba rĩ. Gũkũ kaĩrĩ kũrĩa kwega. Nĩwaigua mũndũ araria nginya akaiguo. Beautiful house. Eh? Ũrĩmĩhũthagĩra atĩa rĩu ĩno? Itha Njeri rĩu nĩho ũrĩkomaga? Nĩ haha harĩ ũguo. Eh? Nĩ harĩ ũguo. Ha ũkoma. Ehe. Naho haha hangĩ ũgwĩkĩra atĩa naho? Nyũmba ĩyo tũkĩte kwĩna thĩna hakĩa wa gwĩkĩrwo. Eh? Hakĩa wa gwĩkĩrwo. Ũrĩkagĩra atĩa? Ah, to hakĩgwo indo. Ehe. Ĩ kũruga? Tũkũruga. Eh, kariko kanini. Kariko gĩtirĩ na haha harĩ maĩ hau. Tiga nja ĩ gũkũ nyũmba ndũrĩ handũ ũngĩthondekerwo kariko. Rĩrĩ ti riko. No nĩ kũratuĩkire areherwo ngasi nĩ egwĩcina. Ĩĩ ningĩ no ĩcine. Amba tiga gwĩcina. Ũrĩkũ wakĩrĩona. Bafu yaku ĩkũ? Mũndũ ũgwĩka atĩ ũgwĩka atĩ akamwakĩria riko agĩtiga makĩruga. Ĩkũ bafu yaku? Ĩno bafu ĩno. Kame. Aha. Bafu nĩ ĩno. It's such a beautiful house. Hacoke ekĩrĩrwo gacawa. Eh, kweli wa Njeri. Ĩĩ wa Njeri. Rĩu nĩ ũrĩthambaga o mũthenya? Ũrĩa nyendete gwĩthamba we na gwĩthamba. Tumagare nja tũthiaga tũhere ũhoro na haha nja. Atĩ atĩ nĩ njũĩ ũrĩa wendete gwĩthamba. Kwĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ maũndũ mabika. Ehe. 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 Rĩu ici tairo nĩ ũrĩhotaga kũiga ciĩ theru ici? Nĩcio ũkũragio nĩ njũkĩ. Tokũhurwo ciakinya gwakinya ũgakĩhura na gatambaya. Nĩ ũrĩhota ũria atĩrĩ angĩkorwo ndũrahũra cati rĩ Tiga nayo. Nguo nĩ Cati na maũndũ macio tiga gũcukana namo nĩ ndĩhũraga na ndindahũrwo nguo nĩ mũndũ. We nĩ wona. Angĩkorwo atĩ ndũrahota kũhũra cati rĩ nĩ ũrĩhotaga gũthambia nyũmba? Ndiakĩhota kũhũra cati rĩu gĩtũ ndĩhũragĩra. Ici gĩtũ ndĩhũrĩire. Nguo? Ĩni. Ĩni atĩa mũndũ wĩna ndũndi. Ũũ. Ĩni. Gũkũ. Ti gũkũ. Mũndũ ũrutĩte wĩra wa ndũndi nĩ ũguo atarahota gũkũhũra. Nĩ kũra nguo. Ũrakiuga atĩ mũndũ ũtamenyete ino toka tuone hanini maybe simple. Katwane gũkũ thutha ũguo. Ndũgĩũke ũtuonie thutha chairman na nĩwe main. Na gũkũ thutha ũrĩa nyũmba kũhana. Nĩwona nyũmba ĩyo ino I like the finishes. Ona mwĩkiri ũrekĩrire icicio rĩ. Nĩ aramenyete wĩra ũrĩa areteirwo nĩgetha arute. You can see gũkũ rĩu gũkũ nĩ kũndũ gũthaka. Nyũmba yake riko rĩake rĩrarĩ rĩrĩa. No rĩga tũgĩcirakĩhera. Rĩu nĩrĩo rĩrarĩ riko rĩake. No kega kau. Nĩho ararugagĩra. No tũrĩrugagĩra hatirĩ na thĩna. Mũndũ wa Njeri. Nĩho arambaga kũrugĩrwo. Kĩha kĩoro kĩrĩa waugaga atĩ kĩoro. Gĩkĩ kĩoro. Oh. Oh, kĩrĩa waugaga ndũkĩonete. Rĩu njũrie atĩrĩ tondũ iga ndonete kĩoro ĩ gĩkĩ nakĩo ndwakĩonete. Gĩkĩ kĩu gĩkĩ kĩoro kĩraiga. Ĩ kĩngĩkĩrwo hau thĩinĩ hau nyũmba kamwe gekĩrwo. Tũtigana nakĩo. Tũtihotaga nakĩo. Rĩu tũtihotaga tũhũthĩre gĩkĩ. Kũu no bafu tu. Rĩu gũkũ nyũmba ĩno ĩna bafu thĩinĩ. Bafu na riko kariko kau. Na ariko citũ tũmwakĩre kĩoro kĩa nja na nĩkĩo gĩkĩ. Okay. So akiuga nũyũ ũyũ nĩ mũndũ wa bunjo we. Ti bunjo no nginya nĩ competition ũigua ũrĩa ndĩrauga. Competition yake? Ya gũtuĩka atĩ ndũranjĩra kĩo kĩnaguo na ndĩrakũra gĩkwendwo nawe. Finishes ici nĩkĩ na nyũmba ĩno nĩ ihiga rĩ Jimmy mũreciria atĩ hakwo rangi nja. Ĩ tondũ nĩgetha ĩikare na ũtheru akiugire atĩ akwenda kĩndũ gĩtheru kĩndũ neat. Ĩ na nĩ akiugire atĩ ndekwenda atĩ nyũmba yake atĩ ĩkorwo atĩ he mũndũ ĩhana gũkũ. Arenda atĩ. Oh nĩkĩo kĩratũmire ĩkĩrwo rangi extra. Gold iria igaga nĩ ici. Ĩ gold iria ugaga nĩcio ici. Arauga Nĩndakarĩte mũno. Auga atĩ yake atĩ maya nĩmo marangi make theme color. Theme color. Hey, this is a beautiful one. Na nĩwona ĩrĩa ĩthaka gũkũ ũguo. Theme color ciake arauga nĩcio ici atĩ arenda maintain ũguo nĩgetha ĩgĩe na ũtheru. Rĩu gakinya hau ũrerĩte ona nĩ gũkũrĩa kĩongo rĩu ndwara nyũmba yaku nĩ njega Jimmy. Rĩu nĩ ikare. Na rĩu rĩ ũrarega tũmĩhingũre oro rĩu nĩkĩ? Gĩtũtiĩtara tukona nĩ gũtarĩria tũgwĩtaragĩrĩrwo we nawe. Nĩ aracokire aretĩkĩra tũmĩhingũre by the way. Oh thutha ũhoro. Ĩĩ nĩ aretĩkĩrire. Mũndũ kũrora ũkona ta rĩu rĩ ta rĩu rĩrĩa twakĩambĩrĩirie rĩ ũkona ningĩ nĩ magũkinywo na mweri mũgima rĩ ũngĩgĩtara atĩa. Rĩu tũthiĩ ũguo tũkĩraga rĩu rĩ kĩrĩa ũngĩbatara gwĩka rĩ mũndũ ũgwĩtwo chairman rĩ niĩ no nyende ũthiĩ kwa Njũkĩ. Ũthiĩ wone ũrĩa amenyagĩrĩra nyũmba yake. Na githĩ tũtitindaga kuo. Nĩ wonete nyũmba yake? Nĩ wonete ũrĩa amenyagĩrĩra? Nĩ ũrĩhotaga gwĩka ũguo? Nĩ ndĩhotaga. Mũndũ agĩtigwo agĩkiuga ũndũ nawe mũru. Nawe haha ũguo nĩ hakũigĩrĩra itangi. Haha nĩ hakũigĩrĩra, tũkũmũrehera gatangi ka maĩ tũkaigĩrĩra haha ũguo igũrũ nĩgetha akoragwo na maĩ ma gwĩthamba. No mũrakĩmũrehere makeko ndarethamba. Mũndũ onake rĩu maũndũ macio nĩ mathire na maracokera rĩu twĩ nyũmba ire ũhoro wa itangi. No rĩu ũrakĩreherwo itangi rĩa keko ndũrĩgĩthambaga. Aca, itangi rĩkĩrwo rĩrĩa nyũmba nĩrĩo nayo. Gatangi gekĩrwo. Tũkũmwĩkĩrĩra gatangi haha agĩe na maĩ. Macio marimaga kũ? Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũ-connect oro haha ũguo. Agekĩrwo gatangi harĩa. Tũmwĩkĩre gatangi magaikũrũka nyũmba nĩgetha kariko ka nyũmba na gwa gwĩthamba. Agatahaga maĩ. Agataha maĩ me nyũmba. Angĩnyota ũtukũ no anyue maĩ ũtukũ. Na maĩ na kabeceni makoragwo na tũmaĩ. Nĩ wanyita. Nyũmba ĩno nĩ yaku na nĩ ũratindĩku. Nĩ kũrĩkio tũũndũ tũrĩa tũnini twĩho. Ũtheru noguo tũtaramenya kana nĩ ũkũhotana. Kaĩ nyũmba ĩno Jimmy mwamĩkĩra ndirica nyingĩ atĩa? Ĩni nĩgetha agĩe na ũtheri. You can see ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩrĩ ta rora. Onika nyũmba kau ũrĩa keigĩte handũ hega. Ĩni. Ngai. Haha rĩu ũngĩenda kũiga ũngĩenda kũiga tũmahũa rĩ. Ũkĩheo nani? Ũngĩkona kena tũmaburi ũige hau. Kamakuti. Kamakuti nĩ kega nĩ kega mũno nĩ hau. No ti thigara. Thigara raithe ndĩratiganie na thigara. Thigara ithe ndũratiganie nacio. Kamũigua kĩndũ kĩrĩa ndĩigua auga wega. Auga nyũmba ĩyo ndĩngĩtiga ciringi mirioni 2. Na nĩ ũhoro wa ma. Kũringana na ũrĩa mwaka wĩna goro. Na ĩrĩa mirioni. Thank you. Jimmy tũthiĩ ũguo. Rĩu ndĩgũgĩũka ĩthondekwo gũkũ icicio rĩu ĩrĩa ĩtagwo ya gũka kũhura kũrĩkĩrĩria. Ĩrutĩrwo wĩra ũcio. Ndauga atĩrĩrĩ, mauga tũkahingũra Jumaa. Rĩu igũka mũthenya ũcio cia kĩrĩa? Nĩ ũrorio kĩũria. Nĩwe ndĩroria. Igũka mũthenya ũcio Jumaa. Ndũĩ. Ĩĩ. Aitara na kĩrĩa. Ĩĩ na indo cia kũhũthĩra. Ĩĩ andũ na indo iria turugaga nacio andũ makorwo makĩrĩra magakĩhũna. Marĩre gwaku. Karĩra hau. Amboka wĩikare harĩa ũguo. Haha. Atĩ araiga atĩrĩrĩ Jimmy atĩ areherwo rĩu indo cia gũkoma. Ena kaũndũ aigana ndũnaigua. Araiga atĩrĩrĩ kana mũthenya ũcio tũrahingũra andũ no makĩheo njohi makĩnyue. Aca, ndauga one, rĩu ĩyo nĩ ya no. Arauga kamũratina. Ĩ no nĩ kaho. Ciothe gũtirĩ. Nyũmba. Mũtungatĩri nĩ agetĩkĩra? Ũcio atakĩnyuaga kĩrĩa gitũ meka atĩa atakĩrĩ. Nĩ agetĩkĩrithia tũkorwo tũke na gũkũ na indo ta njohi nyũmba. Hai, ndirona gũkĩnyuo. Rĩu tũkanyua mũrutani ndikakĩgiria. Ũrakĩnyua nĩkĩ nĩ Angĩkorwo arĩa angĩ matiranyua nĩwe nĩ ũgakĩnyuĩra ha? Ũguo matiugaga na tũmĩtũngi tũtano. Tũmĩtũngi ĩtano. Ĩkaĩ tũndiraga nau andũ a Ngai. Kwa master tũtakĩnyuire. Aca, andũ matihanaine ndũ kũraga. Kwa matianyuire. Kwa master gũtianyuirwo. Ona kwa njũkĩ rĩ gũta. Ona kwa njũkĩ gũtakĩnyuirwo. Ti gũkũ tikuo kwa master. Ũthiĩ gũthondeka kũndũ gũthondeka gacohi rũkagũrĩra andũ kĩrĩa kĩu ũguo nĩguo ngugaga. Rĩu rĩ Jimmy, nĩngwenda kũigua rĩrĩ. Njũkĩ, we wona nyũmba ĩyo ĩhana atĩa? Wĩtiranie wega. Wona nyũmba ĩyo ĩhana atĩa ya ciama? Nyũmba ya ciama niĩ nĩ nyũmba thaka ona yonanio thĩinĩ wa thĩ. Nĩ nyũmba thaka mũno yonanio thĩ. Mũndũ ũngĩenda gwakĩrwo nyũmba ta ĩyo akauga. Rĩu ĩno yakĩtwo nĩ Promito rĩu. Ĩĩ. Na kerĩ nyũmba ĩyo ũrĩa ndarĩkia kuona. Auga nĩ ndona kamũigua nake nĩ mathabu. Arauga nĩ ĩrĩte ciringi mirioni 2. Na ndekĩra ũndũ ũcio raithi. Nĩ ĩrĩte mirioni 2. Kũrĩ andũ maraugaga atĩrĩrĩ. Ti kamũigua tũtiagĩrĩirwo ningĩ nĩ kũmwakĩra nyũmba nene ĩ. Tondũ rĩu ndarĩ na mũtumia, ndarĩ na bamĩrĩ. Aikara arĩ o wiki ĩgatuĩka rĩu nyũmba ta ĩno yake rĩ ĩgayanio maita merĩ atigĩrwo mwena ũmwe tondũ rĩu nyũmba ĩno nĩ nene mũno harĩ we e wika. Ndiũĩ ũrĩa we angiuga ĩ no kũrĩ andũ maraugaga ũguo. Mwena ũcio ũngĩ nĩ ũũ. Ndigũgĩetherwo mũndũ wĩna family. Tate. Karora kabi. Rakagana nyũmba yakwa ĩrakwa yacokera thirwo andũ. Gũkũ nĩ mũciĩ nyene. Ndĩ no ĩkĩheo mũrũ wa nyũkwa ũmwe. Acio matirĩ thĩna. Na nyũmba yao nĩ gakaganĩire. Na no tũgire tũgĩka tũnyama tũkũmĩra. Nyũmba yao nĩ Nĩ andũ maraugaga atĩ nyũmba ĩno nĩ nene mũno harĩ we. Nĩ ĩkĩrĩ nene gũkũ nĩ twaragia. Atĩ ũgĩikara wĩ wika rĩ. Atĩ kĩrĩa ĩrĩa kĩndũ kĩnene nĩ kĩega handũ mũndũ akũhutia. Nĩkuo marauga ũgĩikara wĩ wika ningĩ nĩ nyũmba nene mũno. Ti nene. Yakĩnenehio nĩ kĩ? Yakĩnenehio nĩ kĩ? Nĩ ũrĩhotaga kũmĩhũthĩra yothe. Ĩni. Master we ũngiuga atĩa acio marauga nyũmba nene? Ko mwarĩ wa nyina nĩ acokeria. Gĩikara haha. Ĩ kweri. Nĩ twaikara. Acio matiranjĩra. Twana twake. Rĩu rĩ Jimmy rĩ, nyũmba rĩu nĩwe ya Kamũigua. Na ngwĩciria rĩu kĩranĩro kĩrĩa nĩ gĩakinyanĩra. Na rĩu ndona nĩ twakĩire mũndũ gwĩtwo Njũkĩ, nĩ twakĩire Master na Kamũigua rĩu wĩnayo. Kaĩ niĩ wonaga ta itabataraga gwakĩrwo ona niĩ ta ingĩgĩthũra njakĩre onani. Master nduge kaũndũ ndũthitũre. Ĩni. Kana onawe ndũngiuga ngĩakĩrwo Master onani. Atĩrĩrĩ. Nĩ kwanyu ti kũrĩa Kĩmende? Ĩĩ. Nyũmba ĩrĩa twarĩ kuona yarĩ yaũ? Nĩ ya mami. Yaani ndaigua waigua nĩ ngwakĩrwo wambia gwĩkĩra mithi. Ndoria atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ ngugaga nĩ yarĩ yaku. Ĩyo ti yakwa niĩ ingĩikara kũu atĩa na niĩ njikaraga gũkũ. No wakĩrwo tondũ nawe ũkĩrĩ wa Promise. Ĩĩ. Jimmy no akĩra nginya mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua arĩikaraga kũndũ gũtheru mũno nginya ndoro arĩonanaga nayo. Rĩu ona ndoro rĩu nĩoranwo nayo. Ndoro no ngari ũkaga nayo kuma bara. Ĩĩ. No ti gũkũ. Ndũkaingĩrie ndoro kũndũ gũkũ we. Noguo. Ĩni. Rĩu rĩ Jimmy ngwĩciria mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũgĩeterera atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua nĩ ekũgĩa na mũciĩ wake na nyũmba wake nĩ weyo. Nĩ mwamĩona na nĩ tũkwenda kũgatha Ngai mũno atĩ nyũmba ĩyo nĩ yarĩkia nĩ twamĩrĩkĩrĩria. Jimmy nyũmba ĩno tũramĩhingũra rĩ? Twethe mũthenya kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tũmĩhingũre. Nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩgetha twĩre eroreri haha? No twethe mũthenya rĩrĩ. No tũmĩethe ndageria kũrora diary. No tũmĩhingũre like on Wednesday. Wednesday. Coming Wednesday. Ĩĩ. Katangĩmĩtwara Friday. Ĩyo na Friday no ĩke atĩ. Friday hana. Ya mweri cigana? Friday nĩ ya mweri rĩrĩ. Friday nĩ ya mweri 10. No, mweri 11. Mweri 11. Mweri 11. Friday ya mweri 11 no tũgwe no hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũmũcenjie nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Dama Mobile Spares ĩrahingũra branch njerũ. Oh. Ndũĩ nĩ njũĩ. Ĩĩ nĩ wamenyire maũndũ. Ndorũrire mwana itũ. Nĩ waumagarire. Tũthiĩ Saturday. Kana tũcoke Wednesday. Nĩ tũgĩthiĩ rĩ Saturday. Saturday ĩyo we nĩ ũkoneka? Ĩĩ no nyoneke. No create time. Koguo tũhingũre nyũmba Saturday. Ĩĩ no tũmĩhingũre Saturday. Okay. Ĩĩ. Saturday ya mweri 12. Saturday ya mweri 12. No tũke tũgĩe mũciĩ. Tũgũkorwo twa kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũgũkorwo twamwĩkĩrĩra sink na tondũ kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũrĩa tũngĩkorwo tũtigarĩte. Thank you. Hena nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni we mwĩroreri witũ. Saturday nĩ ĩroka. Nĩ tũgoka gũkũ kwa Chairman Kamũigua kũmũhingũrĩra mũciĩ ũyũ. Na mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ mũrĩku ona thitima nĩ mwĩkĩre. No nĩ ndĩkĩte gũtambio no gũkorwo nĩ kũgwĩte thitima koguo no kũmwĩkĩra tũkũmwĩkĩrĩra thitima nĩgetha agĩe na mũciĩ ta andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuĩ mũtwĩroragĩra mafans othe a Man Kamũigua. Kamũigua has a new home now. Congratulations. Thank you so much. Congratulations. Na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Promito nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Ino nyũmba ĩno nĩ thaka mũno Jimmy. Thank you. Ĩ mũndũ andũ arĩa mangĩenda nyũmba ta ĩno nini mangĩka atĩa hihi? No gũtũhũrĩra thimũ. Nĩgetha twaranĩrie. No kũhũra nĩ gũkũhe ũhoro. No tarĩu kwĩ mũndũ hihi ũngĩenda kanyũmba ta gaka ga site gwake Kana ũkanyũmba ũtagaka. By the way, no he mũndũ wanjĩraga wa kũrĩa Saudi Arabia njĩra kanyũmba kanini niĩ handũ itagacoka kũndũ kũu nduĩke atĩ nĩ gũkombora ngakombora. No tũgũthondekere kanyũmba ta gaka gatarĩ na maũndũ maingĩ. Na nĩ rĩu ta gaka ũrĩrĩhaga mbeca ta cigana ngwĩkĩre mathabu mako onakorwo ndiendaga kũmagweta haha. Ndiendaga kũmagweta haha. Ta rĩu rĩ wethe deposit yake ya ta matatũ iria igũtigara rĩ tũkweta mĩaka ta igana tuge ta ĩtatũ kana ĩtano tuge no ya mĩaka ta ũrĩkĩrĩhaga 11,000 every month kongererwo interest rĩngĩ ciũke 14,000 kana 15 every month. Yes, kanyũmba ta gaka na ndũkũigua pressure na ũngĩgĩthiĩ ũkĩona ciĩ nyingĩ rĩ no ũngĩthiĩ wone mbeca nyingĩ rĩ no wethe ũrĩa ũkũrĩha ciĩ hamwe no rĩu gaka no igũrũ rĩrĩhaga rĩngĩ 13,000 14,000 every month kanyũmba ta gaka na mĩaka ĩtano gakorwo ge gaku gakĩtwo gwaku. Ũkũruta ta 300. Ũrĩ 14,000 mĩaka ĩtano. Nĩ mbeca njega. Ona mbeca ũtekĩte ũndũ ĩ gũkenagio nĩcio. Mbeca nĩ ũreka kaũndũ. Gũtirĩ ũtarĩ kĩndũ. Na nĩ ũĩ rĩu wega wa haha ta rĩu ũguo handũ ha gweterera ningĩ atĩ mũndũ agũrĩte kĩea rĩngĩ wĩ cia ta inya atĩ ũkendia cia iria nĩgetha ũke ũcokanĩrĩrie rĩ na igua ũrabatara gwethera promito ka deposit kanini kau kangĩ ũtũtige ithuĩ tũkĩigua ũrĩa tũgũgwakĩra na twĩbange na ka deposit kau no wambĩrĩrie gwĩkĩra oro kahora. I think we are good to go. By the way, no ũraririkania andũ ũhoro wa offer. Nĩ wega tũmaririkanie atĩ ona twĩna offer twĩnayo atĩ mũndũ wothe ũgũthiĩ na mbere ũkorwo agĩkĩra rĩu nĩ thikũ tũratara rĩu twĩ mweri-inĩ wena twatigia thikũ 10 mbere ya wekĩra mirioni 1 mbere ya mweri 15 ũkaheo 1,150 wekĩra 2 ũkaheo 300,000 ũguo nĩ kwa mũndũ wothe hingũrĩte construction account na akambia gwĩkĩra mbeca ciake. Rĩu kwĩna offer yambĩrĩrie tarĩki 15 mweri wa March rĩu ĩkũrĩka hĩndĩ ĩno ya Easter tarĩki 15. Take advantage, hũra thimũ 0729506506 ũhingũre construction account, wahingũra construction account ũgĩkĩre mbeca ciaku akaunti-inĩ yaku nĩgetha onawe ũgĩe na mũciĩ. O ta ũguo rĩu ithuothe rĩu twĩ haha tũrathiĩ tũkĩgĩaga mĩciĩ mũndũ waregete na nĩwe ũngĩagire mũciĩ wa mbere nĩ ũyũ Barozi rĩ ndakwĩrire twĩ ndĩmwĩtaga barozi twĩ ambassador tũrakĩra na nĩ mũndũ mũnene mũno na ndĩgũtwara wone mũciĩ wake ũcio rĩu nĩ ĩrĩa ngwĩraga na ithuĩ tũtiĩkagĩra mĩciĩ itũ high end hybrid na standard ũcio wake rĩu nĩ high end anjĩraga by the way nĩ aiguire twamũgeithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anjĩra ĩra Ngũgĩ nĩ ndageithĩka mũno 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 anjĩra no harĩa mũitendaga mũmenye nĩ niĩ ũ andũ aingĩ matiendaga kũmenyeka manjĩraga ndiendaga gũtinda ngĩmenyeka no ithuĩ inyuĩ ithiĩ mũkonania mũciĩ anjĩra na nĩgakorwo ndĩramenyete ũhoro wa ofa ici itanarĩha by the way ũmũthĩ ngiuma wabici rĩ nĩgetha njũke rĩ he mũndũ wagĩa na ofa ya he mũndũ wagĩa na 450 no nake akumĩte araumĩte o kũnene mũno nĩgetha oke acigie anjĩra rĩrĩa ndĩraiguire ũguo rĩ ndamenya ke ũcio mirioni 3 ti taguo tũrageria kuona tũtekuga no rĩu naigua nĩ agĩa 450 450 That's a lot of money, that's a lot of money. Nĩ imagine mũndũ ũcio ahũrĩtwo njeki handũ hahana atĩa mbere mũno kũndũ kũnene mũno ũgĩtana mũndũ wa gũtindĩkwo ũguo anjĩra ndauga ndikwenda gũtigĩrĩrwo ũguo na inũkĩre na kĩra statement yake rĩu ĩgĩthoma nginyagia 450 nawe andũ a finance maroria tũkahinga rĩ tarĩki 15 itũ irakinya wega no nĩ igũikinya andũ a finance marauga nĩ mũgũtũninĩra kambuni na ofa ici reke andũ mahingũre reke andũ mateithĩke nĩgetha rĩrĩ na kiumia kwĩra tũkwambĩrĩria na andũ mathirĩ na kĩ ũguo maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo me ta CFO rĩ ũhoro ũcio ndarenda kũigua mũno no no tũrakĩmũringĩrĩria tũkamwĩra tũrĩgĩka atĩa na no nginya tũnyite andũ guoko mũndũ ndakaigua ta araka arĩ wiki. Thank you very much. Ngwĩciria rĩu nĩ twacokia ngatho mũthenya wa Saturday mweri 10 nĩ mwĩtĩkĩre gũkorwo mũkĩrũgama na andũ marũgame na ndungata ĩno mũndũ ũngĩigua nĩ hena mũndũ ũranjĩrire nĩ kũmũgũrĩra gĩtanda by the way haya he mũndũ ũkũgũrĩra kamũigua hena mũndũ ũranjĩrire nĩ kũmũgũrĩra gĩtanda nĩ kĩigana atĩa nĩ 5 by 6 kana nĩ 6 nĩ king size no rĩu king size yagĩkoma arĩ wiki ningĩ king size ti njega arĩ wika king size o nĩ ũguo na nĩ amũgũrĩire gĩtanda nĩ agũrĩrwo 3 by 6 Chairman. Eyũragĩre hau. Eyũragĩre hau. 5 by 6 by 6 queen size nĩ kĩũrĩ kana nakĩo chairman ũngĩgũrwo kĩu. Kĩu nĩ ti gĩtanda kĩnene mũno we. Kĩrĩa kĩrĩa kĩbitĩte wega. Ĩni kĩu nĩ kĩnene. Ga 3 by 6 nĩko kega. Ĩni. Na by the haha hakenja ndona atĩrĩrĩ haha no haigwo gatĩ akehurũkagĩra okĩra rũcinĩ ũguo rĩ ũrĩa arutaga macati make oka agaikarĩra haha ũguo kwamba kuoya raini. Na rĩu rĩ nĩ ũkwenda gathimũ chairman tondũ rĩu nĩ tũthĩnĩkaga mũno nĩ gũgwetha to ũkona nĩ ũkwendia ma. Ndũngĩkĩendia tena nĩ wendirie mũcibi. Wĩho ũngĩrwo ũrute no ũrute. Nĩ kwendia endetie wĩrĩtie ya kwĩra. Rĩu angĩkorwo hau ũguo no wende. Na rĩu rĩ Njũkĩ nake nĩ araugĩte atĩrĩ nĩ master araugĩte nĩ tũgĩte no tũmwethere kameko ĩ akĩrugagĩra hau nyũmba ĩ no rĩu master akiuga kameko no ĩcine. Acio niĩ ona niĩ ndakendaga kameko. Gaku. Gaku no. Na kameko ũyũ ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ nĩ kega angĩkorwo ndebaĩte. Aigua nĩ ebaya rĩ akaruta wĩra wa riko rĩa ngũ. No rĩrĩa atebaĩte rĩ akahũthĩra kameko. Na njĩra nguhĩ master arauga atĩrĩrĩ rĩrĩa chairman atanyuĩte njohi rĩ no ahũthĩre kĩ kangasi kameko no rĩrĩa anyuĩte njohi ndakahutie ndakahutie tondũ nĩ egwĩcina. Nĩ njugire ũguo. Ĩĩ ndugĩte ũguo ndugĩte ũguo. Waigua nĩ wĩbaĩte wakinya harĩa ũgeka kongo ũguo. Ndagĩtigane nayo handũ ha gĩcine. Akinya harĩa ageka kongo atĩrĩ aigua nĩ karitũha ũkaigua agathiĩ kũrĩa kwa ngũ. Ũhana atĩa? Mũgatigana nakĩ? Nduma nĩ ingĩhire. Nduma nĩ Njũkĩ ũyũ nĩ akũbatara kameko? Kana nĩ wĩci? Meko mũnengere tondũ no kũhutia hanini tu ĩ. Kana ndegwĩcina? Ndangĩcina. Ahutia hanini akarĩrĩka. Ti koru. Ũguo nĩ akwenda kameko. Ona niĩ ngwenda kamwe. Na master nĩ akwenda kameko. Na nĩ ũkwenda gĩtĩ gĩa gũikarĩra kũu thĩinĩ githĩ tiguo chairman? Gĩtĩ gĩa gũikarĩra kũu thĩinĩ nĩ tũgũkorwo twamenya harĩa tũgwĩkĩra ka wardrobe kanini ga gũcuragia nguo ciaku ũgakĩigaga nguo ciaku. Na rĩu gĩtanda ndaigua nĩ ũrenda. Mũndũ ũngĩenda kũmũsupport haha chairman witũ no matũsupport. Na gatangi ka maĩ. Githĩ tiguo chairman? Ndũgwĩtĩkie kana ndigane na indo ici gũtara. Na githĩ ndithikĩrĩirie mũndũ ũyũ. Na gatangi ka maĩ. Na hihi kawaini handũ ũngĩigagĩrĩra ũguo wanyota rĩmwe ndũĩ nĩ gwĩ kawaini karĩa kagũragwo kena kamũtũkũ. No rĩu thĩna waku no ũmĩnyue yothe mũthenya ũmwe thire na yendaga kũnyuo mweri. Aca ona niĩ njarĩ na kĩndũ ndĩkagĩra gacuba kau ngakanina kona mweri kakundaga na kĩna. O nĩ ũrĩhotaga gũthima? Ĩni ũkaganina kana mweri na rĩngĩ karuta mũhuko. O ũkamenyereire. Ĩni. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ rĩu na nyũmba ĩno nĩ kwenda mũtumia. Ĩni ndigũkĩra nĩkĩ twambe tũrĩkie. Na tũthuburia ndarĩ. Tũthuburia tũkũruga atĩ ndũrĩ. Ĩĩ na tũthani ũguo nĩ akwenda utensils ciothe. Tondũ ndakĩrĩ nĩgetha tũtikanagĩũke ũkĩhingũra nyũmba tũtige mũndũ wakoma thĩ. Ĩĩ. Rĩu na gakuburi rĩu ga ũkĩhinga gũkũ nyũmba yake. Ka ĩĩ niĩ ndakĩona ĩkĩrĩtwo handũ ĩngĩkĩrwo kuburi. Thima rĩu nĩ arĩte cabi. Ndangĩte cabi mũrĩu neno ndangĩkĩhota gũtua. Ndingĩte. Ndũĩ yake we ĩngĩ ya mbere ndarahingaga. Ndikũgũra ngũte ndingĩte mũno ndingĩte. Na ithuĩ rĩu baratha tũgũkaga gwĩkĩra gũkũ tũgũkaga gũkũ tũgacemanagia gũkũ baratha. Baratha gĩtũka tũcemanagia kũrĩa. Rĩu no tũkage gũkũ. Ĩhĩ gũkũ no kũrĩa. Wakĩgĩa mũciĩ. Gũkũ rĩ gũkũ nĩ kũnene nĩ ũndũ wa maguta no kũrĩa. Hatakĩrĩ ngũrani nene. Ũrĩa mũkaga. Arauga ũguo nĩ rĩrĩ. Tondũ mahinda maingĩ no egũkorwo kuo. No niĩ ndiramenya gĩtũmi. Tondũ nĩ egũkorwo arĩ mũrũri wa thabarĩ. Okay. Sawa sawa. Rũgamai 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 ũguo. Okay, na ũguo chairman. Nĩgetha Rĩmwe mũkokaga gũkũ. Nĩgetha tũkĩrĩkĩrie. Ũkai haha ũkai haha ũkai haha. Mũciĩ ũcio nĩ mũthaka mũno Jimmy. Mũigua nĩ etĩkĩra rĩmwe tũgoka gũkũ. Nĩ tũrĩũkaga baratha gũkũ tuona nginya gũkũ nja nĩ ĩthondekeirwo gũkũ ndoro no arehire ndoro. Ona kĩrĩa tũrĩũkaga mũno rĩ. Ũrĩa tũthiaga no ona ngwatanĩro ya kanitha rĩ. No yũkage gũkũ. Rĩu no yũkage gũkũ. Ngwatanĩro ya kanitha ĩragĩũka na ndagĩthiaga kanitha. Nĩ akwambĩrĩria. Atakĩrĩ mũhonoku. Nĩ mũhonoku. Nĩ mũhonoku. Gũthoma no kũhonoka. Gũtirĩ ũtangĩũka. Na no mũkae gũthomera gũkũ gwaku. Rĩu nĩ ũkwamũrwo nginyagia kama. Gĩthomo gĩakinya rĩ gũtirĩ wĩke atĩ nĩ wabatithirio? Ĩĩ. Nĩ ũigĩrĩirwo moko? Ĩĩ mothe. Ũguo rĩu no wamũrwo no wohwo tai ya kama. Ĩĩ. Nĩ ũrĩaga gĩathĩ? Aca. Ũkĩo gĩthomo gĩakwa kĩ kũrĩa. Gĩci. Nĩ ũrĩaga nĩ ũhethiaga kwamũkĩra? Ĩĩ gwakinya arĩa mekaga atĩ nĩ matwĩraga. We nĩ wamũkagĩra? Ĩĩ. Okay. Gĩci nĩ Anglican. Rĩu Jimmy. Thank you. Thank you. Ngwĩciria no gũbanga tũgũbanga rĩu tũgĩũke mũthenya ũcio twakiuga na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu na mũtwarĩte hamwe na ithuĩ. Ũguo ũhoro nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Thank you very much. Tũgũkĩte inspection ya kũrora gũkũ gwa Kamũigũ ũrĩa kũhana nĩgetha tũmenye final touches nĩgetha tũmenye exactly snag list yake nĩ kĩ na kĩ nĩ atĩa gũtigarĩte nĩgetha tũmĩhingũre mweri 11 mweri 12 12 nĩ 12 nĩyo twacete mweri 12 12 nĩgetha Jumamothi nĩrĩo tũgoka tũgacemania haha ngauga atĩrĩrĩ gũtakuma tũheaga ũhoro mũndũ agagĩkoragwo rĩu ekĩbangĩte wakĩmenya hĩndĩ ĩyo rĩu rĩu mũtungatĩri no kwĩra tũkwĩra mũtungatĩri ũngĩtũteithia gũka kũhingũra nyũmba ĩno nĩgetha ĩkĩhoerwo gũtirĩ mũciĩ na gũtirĩ kamũciĩ na mũciĩ nĩgetha mwene kuo rĩ ona bishop angĩoneka rĩ no oke gũtirĩ kamũciĩ na mũciĩ ũrĩa mwarĩ nake nake akĩrĩ ũmwe o bishop Kamura ũrĩa mwarĩ nake gwakwa ĩĩ nĩwamwona nĩ mburu o nĩ mburu o acio nĩega mũno na nĩ mwega mũno ũcio nĩegũkwo nake kũrĩega mũno okay andũ makĩrĩ aingĩ mũno gũkũ ona mũtungatĩri wa Gaitheri no tũra nĩ anjũraga nĩ onete mũkĩrĩa ũrĩa mũciĩ ũhana Reverend Martin Reverend Martin the good man of God yes tũke tũkĩhingũra mũciĩ na tũkĩũingĩria indo tũgĩtige mũndũ akĩgangare gwake ahote gũkĩrĩa Easter thigũkũ ya Easter akĩrĩre akorwo thĩinĩ wake ĩĩ akĩriũka ariũkĩre gwake nyũmba nĩ arĩ Easter 20 mweri magana kuma mweri 19 hau ũguo na hau mbere nĩgũthima cigana ithaa inyanya ĩĩ inyanya-inĩ kũu ĩĩ rĩu kĩhana ũguo thank you very much na no tũrakũrikania nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhingũra construction account rĩu kwa mũigua nĩ agĩa mũciĩ ona wetĩkĩra kũgĩa mũciĩ it is as easy na kũhũra thimũ 0729 506 506 nĩgetha wĩgĩre na gwaku na wĩgĩre na gwaku maũndũ maku mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno angĩkorwo nĩ ũkwenda kũigua kũrũgama hamwe na ithuĩ nĩ ũkwenda kũgũrĩra Kamũigua kĩheo talk to us namba citũ cikorwo cia 0794308645 0794308645 kĩndũ ũngĩenda kũmũhe na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra Jimmy nĩ twarĩkĩrĩria twarĩkĩrĩria nĩ harĩ handũ ũkwendaga kwaria ĩĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio ũgakorwo wa kũhingũra nyũmba rĩ tugeka concert ya mwana ũrĩa worĩte the prodigal son na rĩu na nĩwe ũyũ noguo tugeka concert ĩyo nĩ ngũrĩte Simba Simba arĩ ha arĩ gũkũ Simba nĩwe ũgakorwo wa ithe wa mwanake ũcio worĩte na nĩgetha ĩkwo ũrĩa hathomagwo harĩa ũrĩa na ũrĩa worĩte nĩ ũyũ no ng'ano rĩu kwerwo ũrĩa worĩte rĩu Okay. Ni sawa. Thank you very much. Asante. Thank you.